Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka gũkũ kwa Inooro TV. Na toguo Mũcoki akorwo akiuga nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrikĩra makĩria ndereti-inĩ ya kĩgĩna kĩa watho. Ririkana ndereti ĩno nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ gĩtongoria kĩa ũrĩa bũrũri ũgũkorwo ũgĩikaire mĩena yĩgiĩ ũtonga ona ũrĩa mĩhuko itũ ĩgũgĩkorwo ĩgĩikaire. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, no mbere ndaya Mũriũki wa Mũcoki ekwamba atũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Mbere ya twanjĩrĩrie ndereti twambe tũgũtwara matũra-inĩ matiganĩte tũkũmenyithia ũrĩa maũndũ maregariũra. Minister wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩ erĩte mũingĩ wa bũrũri wĩtĩkĩre kũrĩha magoti mbere ya kwamba kũũria ciũria ciũria mbeca icio igũkorwo ikĩhũthĩka. Augĩte angĩkorwo bũrũri ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩhatũra ũkombo-inĩ wa kwĩhoka ngombo kuma nja ya bũrũri, no nginya mũingĩ wĩharĩrie kũnyitia mũthiori nĩguo bũrũri ũgĩe na mbeca cia kwĩrũgamĩrĩra. Tunataka watu walipe kodi, and let him be asked the question. We gave you money in the Ministry of Agriculture and Livestock Development. How did you spend that money? That is the question I would want to entertain, and not a question of whether you are paying, you will pay tax or not. Tax has to be paid for us to be reliant, to be self-reliant. We cannot. I have gone out of Kenya begging for food, and as a man, that is not something I would want myself to get myself into, because when I go begging in Italy, India for rice and other things, and I'm told I'm sorry, we cannot give you because our country requires rice, and since we do not have enough, you can go back home. And when you go back home, there is nothing you are taking home. The people become very helpless. So please, just spare me that shame. Give us money. Mũtaratara wa ikundi itiganĩte gũkorwo igĩthiĩ na mbere na kũruta mawoni macio igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na mbere, na ũmũthĩ kũrĩ na gĩikaro mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi kũrĩa ikundi itiganĩte irathiĩ na mbere na kũheana mawoni macio igũrũ rĩgiĩ mendekithia maya ma watho mbere ya watho ũcio warĩrĩirio kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri. Mwandĩki witũ wa mohoro ũgĩtwo Wawerũ wa Nyambura nĩ arũmanĩrĩire na riboti ĩno, no kwa ihinda rĩrĩ tũgũtware kũu na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie ikundi iria iraheana mawoni macio igũrũ rĩgiĩ mendekithia maya ma watho wa kĩgĩna. With the various institutions, whether NHIF, KRA, we have used NHIF, KRA as main basic validators that support the process, and the application were also validated on the fly as the categorization was done on real-time basis. As it was happening, as you are making the application, we are fetching data for your parents, for the school that you went to, because you already have that information, and you could be able to categorize the students on the fly as they were making the application. We had an incident with the Commissioner of Data Protection, because remember, we are also communicating to the parent so that the parent can confirm that his or her information can be used for purposes of income verification. And what we did was we did a data protection impact assessment and filed it with the office of the ODPC. One of the key parameters that ODPC or Commissioner for Data Protection looks at is what you call the DSA, the data sharing agreement. So for all the organizations we are validating data with, we have signed data sharing agreement with all of them for purposes of meeting the conditions of the DPA. One of the key things that we really want to thank is our own cabinet secretary in education for reaching out to the other cabinet secretaries, particularly in ICT and also Interior, who are charged with the responsibility of managing the other data that were able to be supplied to us. Now, we have given there on table 1, which is found on page 4, the various data validation agencies and what kind of information we were looking for from those agencies. So you start there, you'll see Kenya Revenue Authority. Tũkorwo twĩgũtwara kũu nĩgetha tũkũmenye thutha-inĩ ũcio mawoni marĩa ikundi icio igũkorwo ikĩheana igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma watho ũcio wa kĩgĩna. Kũngĩ nĩ tugo famĩlĩ ya David Nduati nĩ mũtwarithia wa bodaboda ũrĩa woragirwo thutha wa kũhũrwo rithathi hĩndĩ ĩrĩa gwatumũkire ngahĩha cia ũteti thoko-inĩ ya Kĩganjo mwena wa Thĩka. Rĩu nĩ ĩtĩkĩrĩte gũthika Nduati ĩkiuga thirikari nĩ iguĩte kĩrĩro kĩao thutha ekwĩrwo a njũragano ĩno gũikio ngono na gũkinyio igoti-inĩ. Moses Ngige nĩ wakoretwo akĩrũmanĩrĩra na riboti ĩno, na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Bamĩrĩ ya Nduati hamwe na aikari a Kĩganjo Thĩka makoretwo magĩcakaya gĩkuũ kĩa Nduati kwa ihinda rĩa makĩria ma ciumia 2 rĩu, makiuga rĩu no mahote gũthika mwana wao thutha wa ekwĩrwo a ngahĩha cia ũteti iria ciatumũkire thoko-inĩ ya Kĩganjo na gũcũngĩrĩra kũrathwo na kũragwo kwa David Nduati kũhingũrĩrwo thitango. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa arathire mũrũ wa maitũ na hĩndĩ ĩrĩa twathire kũmũhaicia nduthi ngĩona nĩahora, ndirĩ ũndũ nyonaga mũnene nginya rĩrĩa kĩhoto gĩake gĩkoneka. Harrison Ndirango mũrũ wa nyina na Nduati augĩte ũũ hĩndĩ ya macakaya ma Nduati mwena wa Burudika Kĩganjo. Atongoria matiganĩte matongoretio nĩ MCA wa Kameno Peter Mburu na ũrĩa onake ũhingũrĩirwo thitango cia gũcogera ngũĩ, akiuga nĩ magatongoria andũ a Kĩganjo gũthiĩ kugĩra ũhoro Nduati. Tumeomboleza Nduati zaidi ya wiki 2. The best thing we can do ni tuandamane sisi wote mpaka Nyandarua. Nĩhega ũguo. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Mucheke na MCA wa Thika Townships Ken Tams Mwangi makiuga marehoka igoti nĩ rĩgũthikĩrĩria na gũtua cira wa njũragano ya Nduati na kĩhoto. Tunataka kutoa shukurani kwa serikali kwa sababu wakati wa mtu kujidhania kwamba ni mkubwa sana, ya kwamba unaweza ukaua na uende scot free, it is now long gone. Hii si Kenya ile ilikuwa wakati ule. Tuko kwa enzi mpya ya kwamba yule mdogo lazima apewe heshima yake. Nataka mpige hesabu yenu sawa sawa. Ni nani ambaye hajakuja kuomboleza na nyinyi? Na ithuĩ tũkũrũgama na inyuĩ nginya ndagĩka ya mũico na tũmwĩre that twĩ haha nginya kĩhoto kĩa Nduati kĩonekane. Mheshimiwa atungatĩre andũ a Kameno na thayũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ũrĩmi nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩgacĩra matũra-inĩ ma Gatei na Kanjũrĩ wodi-inĩ ya Magutu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra. Wona tabarĩra ya maĩ ĩrĩa ĩratwarithio matũra-inĩ macio yainĩkĩrĩra. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ĩtanyĩtwo kũhutia makĩria ma mĩciĩ 6,000 na ĩkũhũthĩra kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 14. Riboti ĩno na njĩra ndikĩru tũharĩirio nĩ Theuri wa Mbogo. Nĩ itegero rĩa maĩ ma tabarĩra ya Gatei na Upper Magutu mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwenja mĩtaro ĩrĩa ĩgũkinya maĩ mĩciĩ-inĩ yao na kũhũthĩka na njĩra ĩgwete ũrĩmi-inĩ. Aikari marauga kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ matũire magiĩkĩte kumana na wagi wa maĩ ma mahũthĩro ma kũrĩma njũĩ-inĩ. Gũtaha maĩ rũĩ rwahwa tuoyaga mĩtũngi tuoyaga mĩtũngi tũgataha maĩ na makĩria no tũkũhota gũkorwo tũkĩhanda indo ta spinach thũkũma tondũ area itũ nĩ ya horticulture na tũhote gũkorwo tũkĩ-meet needs citũ. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩraruta maĩ rũĩ-inĩ rwa Ragati mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya ĩkũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 14 na ĩgĩtanywo kũhutia makĩria ma andũ 6,000. Na nĩkĩo ndĩrutanĩirie ngauga itũra rĩrĩ no nginya maĩ manyuo tũgoka mũtitũ tũgatiga maũndũ ma mangĩ mothe ũngĩrora gũkũ pipes ciũire gũkũ intake nĩ gũthira ĩrathira ngwĩhoka tũkĩmĩeri ĩtatũ andũ makĩria ma cio 7,000 nĩ magũkorwo mateithĩkĩte nĩ maĩ na Magutu nĩ gũkena na andũ nĩ magũkena. Project ĩno nĩ kũ alleviate poverty na ĩgerie kũnyihia climate change tondũ o ũrĩa andũ mararehe maragĩa na irio na maraga kũhũthĩra indo iria njũru nĩ makũhota kũ save. Tondũ ũngĩrora rũĩ rũrũ andũ a Kĩrĩnyaga mũtete gũkũ rũĩ maĩ nginya Kĩrĩnyaga no andũ a area ĩno ya Magutu matirĩ maĩ rĩu koguo nĩ magũkorwo magĩteithĩkĩte mũno ũndũ matangĩgateithĩka mĩaka mĩingĩ. Na kuona ũrĩmi nĩ wĩkĩrĩirwo na njĩra nene mũingĩ ũrĩ na mwĩhoko mũnene wa gũteithĩka na maĩ ma tabarĩra ĩno. Rĩa gũteithĩrĩria nĩgetha wĩra ũhote gũthiĩ na mbere Na nĩ tũgũteithĩka nĩ tondũ tũrĩ andũ aingĩ mũno makoretwo na thĩna wa maĩ matũra maya maitũ magatei yothe, Gatei na Kagochi ona Kanjũrĩ. Nao tondũ maĩ acio nao nĩ makorwo mena maĩ na thĩna wa maĩ kahinda karaihu, no rĩu rĩu kuma rĩu mheshimiwa Kabengũ aingĩra thĩinĩ wa wodi wa Magutu, rĩu ngwĩciria andũ othe nĩ megũteithĩka na gũtirĩ handũ hothe tũrĩ kuona thĩna wa maĩ. Na andũ no kũrĩma, no tũrĩmaga mboga, tũkarĩma nyanya, tũkarĩma biribiri hoho, irio iria irĩagwo maita maingĩ Nairobi, igatwarwo Gĩthumo, igatwarwo Mombasa, mũno mũno ciuma itũra rĩrĩ rĩa Kagochi. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Rũhonge rwa kũrũmbũiya ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũrĩtie thirikari kũgĩa na waragania na ũbacĩrĩri tabania mĩhang'o ya gũthamia andũ arĩa mahutirio nĩ mũiyũro wa maĩ mwena wa Maĩ Mahiũ mwena wa Naivasha. Mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rũrũ Cornelius Oduor augĩte arĩa marathamio kuma kambĩ-inĩ na gũkomborerwo nyũmba marĩ na wagagu wa gũkorwo makĩũrĩra thutha wa rũhonge rũrũ kũmacerera mwena wa Maĩ Mahiũ. Arĩa mahutirio nĩ mũiyũro ũyũ wa maĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩririkania thirikari ĩhingie ciĩranĩro iria yamerĩire rĩrĩa mahutirio nĩ mũiyũro wa maĩ. Sasa nikauliza miezi tatu ikiisha nitaenda wapi, lakini chakula tumepewa matresi moja moja na ingine dogo. Sasa kila twina kĩo tũtiranyita ũhoro mwerekera kuma hau rĩ mũndũ tondũ kũrĩ makomboragĩrwo mĩeri 3 rĩ, kuma akomborerwo warĩkia mĩeri 3 rĩ egũthiĩ nako tondũ kwĩ mbeca ciarutirwo mirioni 3 rĩ kũringana na president oigire mũndũ ekũgũra kana atĩa mirioni 3 nĩ mũndũ ũkũgũrwo kana nĩ atĩa tondũ to behind the news. Ingĩhoya thirikari at least onokorwo nĩ kũmenyithania makĩmenyithania andũ tondũ makĩmenyithia andũ arĩa mathirikire nĩgetha makorwo na mwĩhoko nĩ tũtingĩtũra kambĩ. A lot of uncertainty and lack of, because once they have been they have left the camp, there's no clear information framework on what actually is happening, and now they feel that they have been left with their elements, not knowing what to do. Beyond the rental payment, these people are people who are doing their economic activities. Now you can see most of them don't even have the finances to continue them. Na mũthia thirikari cia kaũntĩ andũ kĩũmbe nĩ ciũrĩtio inyitanĩre gũkinyĩria mũingĩ ũtungata matũra-inĩ makĩria kũrĩa kũrĩ na ũritũ wa gũkinya mathibitarĩ-inĩ matiganĩte. Kĩaria hĩndĩ ya ũheani wa ũtungata ũtarĩ marĩhi-inĩ ya Nyamira ũrĩa ũtabanagio nĩ gĩkundi gĩa Save Life Community, arigitani maugĩte kũrĩ na kĩgirĩko kĩnene matũra-inĩ na ũtungata ũtarĩ marĩhi nĩ ũraiyũkia ithenya rĩa bata harĩ kũhatũra mũingĩ mũno makĩria ũrĩa ũhatĩrĩirio nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte. Ũtungata ũyũ nĩ ũhotithĩtie andũ matanyihĩire 65 kwamũkĩra ũtungata wa gũthĩnjwo kuma gĩcigo-inĩ kĩu. And so far we have done over 60 surgeries, major surgeries, and I'm grateful to the county government of Nyamira for the partnership, and we'll continue doing this. We've had patients coming from as far as Pokot, from as far as Nakuru Njoro, so the camp has been a very successful camp. In a matter of commitment from the team, the Frontiers, he is able to be helped. And we are able to see him this morning, and you find that, look, that he actually is a dream, that big tumor that he had, about 2 kilos, is no longer there in that particular spot. And is actually wondering that he's the same person that he is. And I'm sure that will change in the community. Tabarĩra ya thutha waku twereria na mohoro nĩgetha waikara ũkĩmenya marathiĩ na mbere na kũhanĩka matũra-inĩ. Na thutha ũcio tũkaingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ ũmũthĩ tũgĩthũrima watho kana mendekithia ma watho wa kĩgĩna. Twĩna ageni matiganĩte gũkũ studio harĩa arĩa ndĩ nao mũkĩra ũyũ arĩa ngũkũmenyithia kana ngũkũmenyithania nao kahinda gatarĩ haraya. Na ningĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio ta mũtugo tũrĩ na mũtaaramu wa ũtonga na nginya kĩgĩna korwo agĩteithĩrĩria gũtũthathaũrĩra maũndũ macio. Ũrĩa tũrigainie nake haha nĩ Benson Mwenda, nĩ chairman wa kĩama kĩa matatũ nĩkĩo Matatu Transport Vehicles Association. Karibu sana bwana Mwenda. Tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Gatiba Gĩtaũ. Karibu sana, nĩ mũikari wa Tũndũ ya Mũhuro. Thank you very Karibuni much. sana gũkũ studio. Asante. Twanjĩrĩrie nawe Gatiba. Yes. Rĩrĩa waigua mendekithia maya ma watho wa kĩgĩna makĩgwetwo rĩ, na wathikĩrĩria magoti marĩa mothe mendekithĩtio, ũhoro ũcio ũtũmaga ũigue atĩ ũrĩ ta mũikari wa Gatũndũ? Reke njuge niĩ ta Gatiba, rĩrĩa ndaigua kana hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũyũ wa ũrarĩirie kwario rĩ, ndĩraiguire ndamaka mũno, na ndĩramakire nĩ kuona atĩ Wanjikũ wa kawaida ndĩ ũmwe wake, nĩ mũndũ mũhatĩrĩrĩku mũno, tondũ okorwo nĩ ta gĩa kũrĩa kĩonekaga na thĩna mũno. Wanjikũ nĩ ngoretwo ngĩaria nake na kũrĩa gwitũ Gatũndũ, na ngaria nake na njĩra ya ũrikĩru, na andũ maranjĩra ũigue magoti maya gĩtũmi hena mũtumia ũmwe ũrĩa gwitũ gĩtwe anjĩrire mwana nĩ form 3 na atangĩmũrũgamĩria hau gĩthomo kĩiganĩre hau, nĩ kũrĩo, nĩ kũrĩnyuo, ĩno nĩ thukuru, ũyũ nĩ mũtũrĩre ũrĩa ũngĩ, na mũndũ arĩaga rũcinĩ, akarĩa thaa 7, akarĩa hwaĩ-inĩ. Ici indo ciothe githĩ ti mbia? Ũcoke wongerere gĩthomo, ũcoke ũkarora ũkona magoti maya mekĩrwo handũ ha bottom up ĩreragwo tũrekanĩrĩra gũcoka wambate na igũrũ, yani wagĩrĩre bottom up, tũrakorerera nĩ hĩndĩ tũraritũhĩrio makĩria. Rĩu tũgakorwo twĩna kĩeha kĩingĩ ithuĩ arĩa tũraikara na kũu macinani, na tũkona atĩrĩrĩ, ona andũ aingĩ nĩ marerũria atĩ ĩkaĩ twahĩtirie, ĩkaĩ twahĩngĩcirwo, tondũ no kũgiĩka tũragiĩka. Ũrakorerera nginya na gũkũ gĩcagi kũrarĩra ti ũndũ mũnene. Ĩĩ, nĩ ũrakorerera mũndũ rĩngĩ ararĩa mũthenya ũmwe kana ona rĩngĩ ikaga. Nĩ tũgũka kũrĩ we kwanja hau hakũrĩa kahinda gatarĩ araya. Bwana Benson Mwenda, karibu sana. Asante sana. Mwena-inĩ waku rũhonge rwa matatũ rũhutĩtio na njĩra ĩhana atĩa? Ketuge mahinda-inĩ maya nĩ maritũ mũno ũngĩrora kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari yaingĩrire ndithũrũ yokire igũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa ndithũrũ yokire igũrũ, maũndũ makĩanjia kũhaica, na ũngĩthikĩrĩria Wanjikũ o toguo mwenzangu haha oiga, mũhinyĩrĩra. Na koguo na hĩndĩ ĩrĩa maguta mahaica tũtiahotire kũhaicia na mbei ĩrĩa yagĩrĩire. Na maguta mahaica matiatigire spare na thutha, matiatigire product ta iria ingĩ ta insurance na thutha, indo ciothe ikĩhaica. Rĩu ũngĩcoka ũtare atĩ mwaka mũthiru andũ nĩ mararemetwo nĩ marĩa mararĩho rĩ, mwaka ũyũ naguo kũigĩrĩrwo mũrigo ũngĩ, na mũrigo ũyũ ithuĩ tuoyaga ta ũkawĩigĩrĩra Wanjikũ. Tũngĩigĩrĩra Wanjikũ rĩ, Wanjikũ naguo tũgacangania tũgakĩona tũkendia atĩ mũrigo ũyũ tũtingĩhota kũũkua. Thiĩ macũrũmu-inĩ, ndiũĩ kana nĩ mũrathiĩ yandi-inĩ Pota. Muone ngari kũrĩa andũ matahĩte. Na ititahĩtwo atĩ andũ a matatũ, citahĩtwo ngari ciothe. Rĩu ũngĩcoka ũmaigĩrĩre mũrigo ũngĩ wa atĩ kuma gĩcunjĩ kĩa 2.5 kĩa finance bill atĩ insurance, ndũnamũtarĩra atĩ kũrĩ indo ingĩ arĩhaga, ndũnamũtarĩra mũndũ ũyũ spare nĩ cihigĩte goro. Ũngĩrora ndĩrona nginya marĩtĩ kũrĩa meri iroiga nacio nĩ ikũhaicia bei. Gũtirĩ kĩndũ gĩtekũhaica bei gĩũke igũrũ. Ũrahaicio rĩ, nĩ Wanjikũ ũrĩa ũrahaicio rĩ, hau nĩho tondũ ona harĩa hena tondũ wa kũhaicĩrio ndarĩ. Koguo ũgakinya wa kũigua atĩrĩ, ĩno nĩ ene ngari mũciĩ, nĩ kũhinga biacara nacio ciahingwo bũrũri ũkũ nĩ igoti kũ. He mũndũ ũmwe ũranjĩraga atĩ ũngĩthiĩ ũkame ng'ombe mũno na yarĩ na iria rĩingĩ mũno, ndagĩka ya mũico ona nĩ gũtua ĩtua iria rĩrĩa ĩrarĩ narĩo. Ĩgakorwo na iria rĩrĩa ũrona na ndũrona. Tondũ nĩ kũrwara ĩkũrwara nyondo ĩyo. Na yarwara nyondo ndĩngĩcoka gũkamwo rĩngĩ. Koguo ũgakora atĩ nayo ĩno thirikari nĩ ĩtwarire andũ nĩ kwenda ĩkinye handũ ĩyũrie atĩrĩrĩ, igoti rĩrĩ tuoyaga rĩ nĩ harĩ ũragĩra, na igoti rĩrĩ ningĩ tũroya rĩ nĩ marĩkũ tũngĩka na makĩro. Ta example tuge no igoti rĩrĩa rĩ bũrũri-inĩ ndagĩka ĩno rĩ nĩ atĩa rĩngĩka macio mangĩ meterere magekwo mwaka ũcio ũngĩ, tondũ andũ ti gũkua marakua, andũ ti gũthiĩ marathiĩ, nĩguo bũrũri ũhote gũkũra. No ndũngĩhota kũmahihinya tondũ nĩ ũrenda gwĩka kaũndũ na kinya kamwe ndũrĩ ũreka. Thank you. Tũkũrĩ we kahinda gatarĩ haraya. Twahutia ũhoro wĩgiĩ igoti rĩrĩa rĩgũkorwo rĩkĩrĩhwo nĩ ngari rĩa gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ igana harĩ ngari icio gatagatĩ ka magoti mangĩ matiganĩte marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. No mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio wa Mbui wa Macharia na mũtaratara wa mamwe ma mendekithia marĩa mangĩ mendekithĩtio thĩinĩ wa finance bill marĩa mahĩtũkio nĩ mbunge megũtuĩka watho wa Mbui. Nĩ ngatho mũno Mũcoki, na no akĩigua ndereti ĩyo nĩ ĩrathiĩ kidogo ĩkahana ta ĩngĩkorwo ĩkĩhiũhia ciande, na ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda tũkorwo tũgĩthathaũra maũndũ matiganĩte kana tũingĩre o hanini tu tũrore mamwe ma mogarũrũku kana mamwe ma mogarũrũku marĩa magĩtanyĩtwo gũkorwo magĩkwo watho-inĩ ũyũ wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 mwaka wa 2025. Na ta ũrĩa tũkwĩrĩte mwĩroreri wa Inooro TV nĩ atĩ watho ũyũ ũngĩkorwo nĩ ũkũhĩtũka ũgũkorwo ũgĩtũtereba kuma mweri-inĩ wa 7 mwaka-inĩ ũyũ ũtũtware nginyagia tarĩki 30 wa gatandatũ mwaka-inĩ wa 2025. Na koguo tũkĩrora mamwe ma mogarũrũku marĩa matanyĩtwo gũgĩkorwo magĩkwo thĩinĩ wa watho ũyũ, tũrakĩona atĩ haha mendekithia-inĩ ma watho nĩ kũrĩ na magoti merũ marĩa makĩgathĩkĩtwo, na hamwe na magoti maya nĩ ndereti nĩ ĩmwe ya tũgĩtwarithia na mbere gũkũ studio. Tũgakĩona atĩ magoti ma ngari magũkorwo makĩgathĩkĩrwo gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ igana gĩa thogora wa ngari yaku, na mbeca ici igũkorwo ikĩrĩ gatagatĩ wa ciringi 5,000 na ciringi 100,000. Ũguo nĩ kuga atĩ angĩkorwo thogora wa ngari yaku nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩtie gũkorwo ũkĩrĩhio ciringi 100,000, ũndũ ũcio ndũgũkorwo ũgĩkinya nĩ tondũ ũgũkorwo ũgĩrĩha ciringi 100,000, ndũgũkorwo ũkĩrĩhio ma ciringi 5,000, noho ndũgũkorwo ũgĩkĩrĩrio makĩria ma ciringi 100,000. Noho no tũgakĩona atĩ maya kana watho-inĩ ũyũ andũ arĩa makorwo makĩhokerwo kuoya na nĩ andũ arĩa a insurance kana andũ arĩa makoragwo makĩoya insurance ici cia ngari, na kuga atĩ na watho ũyũ ũgakĩendekithia atĩ angĩkorwo harĩ marĩhi mabatiĩ gũkorwo magĩgĩtwara kana magĩgĩcokia kũrĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA nĩ matigĩkĩte ũguo, watho ũyũ ũgakĩendekithia atĩ marĩkĩhũragwo baini gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana magoti kana kĩa mbeca iria mataragotete harĩ ene ngari. No watho ũyũ nĩ ũratarĩria atĩ kũrĩ watho kũrĩ kana kũrĩ ngari itagũkĩhutio nĩ rĩendekithia rĩrĩ, na hamwe na ngari ici nĩ ngari cia kanyaga nĩcio twĩtaga ambulance, nĩ harĩ na thirikari nene na cia thirikari cia kaunti, nĩ harĩ na ngari cia ambirarũ, noho ma a NIS watho ũyũ ndũgũgĩkorwo ũkĩmahutia. Noho ngari cia andũ arĩa metĩkĩrĩtio kũrĩha magoti nĩ twĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tũkĩrĩ na andũ arĩa magĩkoragwo makĩhetwo watho ũcio wa gũgĩkorwo matikũrĩha magoti, na nĩ hamwe na andũ arĩa makĩrĩ na wathe. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ indo nĩ harĩ indo iria ciĩkĩrĩirwo magoti, na indo ici hau kabere itirakoragwo ikĩrĩhio magoti, na indo ici nĩ hamwe na mĩgate. Ũgagĩkora atĩ mũgate nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩkĩongererwo gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana kĩa igoti. Oho nĩ harĩ na ũkui wa igwa kuma mĩgũnda-inĩ gũtwara iganda-inĩ, mwene igwa icio nĩ arĩ agĩkĩrĩha gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana kana gĩcunjĩ 16 harĩ igana kĩa magoti marĩa arĩgĩkoragwo agĩkĩheana kũrĩ rũhonge rwa magoti bũrũri-inĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ harĩ na indo cia ũthondeki thitima na indo iria kana ũthondeki wa thimũ iria kana indo cia ũthondeki wa thimũ, na indo ici nĩ irekĩirwo gũkũ bũrũri-inĩ, no nacio nĩ irĩkĩrĩha gĩcunjĩ kĩu na mĩithikiri ĩrĩa ĩhũthagĩra thitima ona ngari iria ihũthagĩra thitima. Ririkana mwaka-inĩ mũhĩtũku indo ici nĩ ciakorirwo ikĩehererio igoti, no mwaka-inĩ ũyũ mogarũrũku marĩa mekĩtwo monanĩtie kana marendekithia atĩ indo ici rĩu ciambĩrĩrie kũrĩhagĩrwo gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana kĩa igoti. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ harĩ indo ciongereirwo magoti, na hamwe na indo ici nĩ kandi ya thimũ, kũruta na gũtũma mbeca na njĩra ya thimũ, noho mabengi na hau kabere irakĩrũhagĩrwo igoti rĩa 15 harĩ igana, no mwaka-inĩ ũyũ mendekithia marĩa marĩho nĩ atĩ irĩrĩhagĩrwo gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana. Ciũthi cia kamarĩ hau kabere iragathĩkĩirwo igoti rĩa 12.5, igoti rĩrĩ rĩkĩendekithio rĩambatĩre nginyagia gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana. Indo cia gũthondeka maguta ma kũruga, na haha ngwĩciria nĩho ndeto ĩkirĩire kũrĩ mũkenya wa kawaida, nĩ tondũ mendekithia ma wa kĩgĩna mwaka-inĩ ũyũ mendekithĩtie atĩ indo ici cia ũthondeki wa maguta ma kũruga ikorwo ikĩambatĩrio nginyagia gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana. Mendekithia ma watho ũyũ wa kĩgĩna nĩ maratarĩria atĩ nĩ harĩ indo igũkorwo ikĩehererio magoti kana indo ciendekithĩirio ciehererio magoti. Indo ici nĩ hamwe na matumbĩ, nĩ harĩ na waru, nĩ harĩ na gĩtũngũrũ na nĩ harĩ na indo cia gũthondeka thimiti. No indo ici wa mwanya kana wa mwanya harĩ indo ici nĩ atĩ nĩ indo ti indo iria cikũrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ, no ĩndĩ nĩ indo iria cirauma mabũrũri-inĩ marĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro ya irathĩro kana Afrika ya irathĩro nĩyo EAC. Ũguo nĩ kuga atĩ indo ici iria ciaingĩra gũkũ bũrũri-inĩ itirĩkoragwo igĩgĩtwa kana itirĩkoragwo ikĩrutĩrwo magoti rĩrĩa ciakĩrehwo gũkũ bũrũri-inĩ. Na macio no mamwe ma marĩa tũgũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria na njĩra ndikĩru ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna. No mbere ya thiĩte mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, ndĩgĩkũmenyithie mũgeni ũrĩa tũrĩ nake na ũrĩa ũgũgĩkorwo agĩtũteithĩrĩria gũthathaũra makĩria ciĩgiĩ ndereti ĩno. Ndenda twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Mwangi nĩgetha tũigue aikari a kaunti ya Nyĩrĩ marauga atĩa igũrũ rĩgiĩ mendekithia maya ma watho wa kĩgĩna. Thengio wa Mbui, na hau akorwo kigweta ha maguta na haria ugire ati hau niho mburi igekuire tatha niho turambiria kaunti-ini ya Nyeri muthenya wa umuthi, na ngukorwo ngiaraniria na andu eri, umwe wao ari Yvonne Njeri uria ni mwene mukawa munini guku tauni-ini ya Nyeri. Na Yvonne, ngwenda wambiririe na ritwa utwire atiriri, ni waigua ati thiini wa mutatara wa kigina wa 2024-2025 maguta maria muhuthiraga muno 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 urugi-ini wanyu ni megukorwo makiongererwo thogora. Uu ni kuga atia kuri customer cianyu iria iriukaga kuria kiria murugite? Ha marĩtwa njĩtagwo Yvonne Njeri, na ũhoro ũyũ wa finance bill nĩ ũratũma tũigue ũru biũ, nĩ tondũ mathogora o ũguo mongerera maguta noguo na ithuĩ tũkũbindwo tuongerere thogora harĩ customer witũ, nĩ tondũ tũtingĩkĩendia o ũrĩa tũrendagia, nĩ tũkũhinyĩrĩrĩka mũno, na nĩ kũmaanisha o ũguo makuongerera indo ta mĩtu, ona ithuĩ noguo tũkuongerera thogora harĩ indo harĩ irio citũ. Na ona tondũ nĩtũratwaragĩra irio andũ angĩ kuma mĩena na mĩena, o ũguo transport ĩkuongererwo noguo nginya irio ciao cigũkorwo ciĩna goro mũingĩ. Na nĩtũrahinyĩrĩrio mũno nĩ thirikari ĩno, nĩ tondũ rĩu customer nĩ ũkuona nĩ makũnyihanyiha nĩ tondũ wa ũguo thogora wa irio kĩambatĩte. Na na Njeri, uhoro wigie urugi-inĩ ũyũ nĩ mũrugaga na indo ta waru na itũngũrũ na kĩ, icio itigũkorwo imũrĩkĩtwo mũno harĩ magoti marĩa marakĩrehwo thĩinĩ wa finance bill ĩno. Ũũ nĩ kuga atĩa hihi manyihia magoti mwena ũyũ makongera mwena ũyũ rĩ, harĩ ũrĩa hihi maramũteithia ta ahũri a biacara? Reke tuge matiratũteithia mũno, tondũ o ũguo mongereire mwena ũyũ rĩ, noguo yani thogora tũkuongerera makĩria. Nĩ tuona magĩtũhinyĩrĩria mũno. Na mũthia kĩndũ ta thabuni kĩrĩa gĩthondekagwo hamwe na kĩndũ ta maguta ma kũrĩa, onaguo nĩ ũkorwo ũkĩhutio hau, na thabuni nĩ kĩndũ mũhũthagĩra mũno makĩria wĩra-inĩ wanyu, makĩria harĩ gwĩka atĩa, gũthambia indo. Mũrona atĩa thogora waguo ũngĩtuĩka nĩ kuongerereka nĩ ũndũ marĩa mararehwo? Rĩu mongerera ta thabuni thogora rĩ, na nĩguo tũragĩtũmĩra gũthambia indo rĩ, tũkũbindwo tuongerere thogora harĩ customer. Ye nĩ akuongerera, agũcoka mũhuko wake arute kĩndũ, nĩ tondũ tũtingĩkĩmwenderia ũndũ ũmwe na thabuni tũragũra goro. Thank you Njeri. Na Wambui, ngwenda nyitanĩre na mũtwarithia ũmwe wa nduthi gũkũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, mũthuri ha marĩtwa wĩtagwo atĩa, harĩ igoti rĩrarehwo thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa kĩgĩna wa 2024-2025 ũretwo wa Eco Levy, kana igoti rĩa gũtigĩrĩra bũrũri nĩ ũrahota gwĩthaitĩra harĩ marĩa matũrigicĩirie, indo ta taĩri, betiri iria mũgũraga ta spare part, rĩrĩa ciongererwo igoti, ũũ nĩ kuga atĩa harĩ customer iria mũkuaga? Ha marĩtwa njĩtagwo Jeff aka kuma gũkũ Nyĩrĩ taũni, na reke njuge atĩrĩrĩ, ũguo marongerera igoti rĩa taĩri na nduthi rĩ, nĩ tũrahinyĩrĩrĩka tondũ na ithuĩ rĩ tũrĩongerera mũthii witũ bei, na ũndũ ũcio ndũrĩthiĩ wega Tondũ nĩwona rĩu nĩtũkwaga customer, tondũ customer nacio nĩcikuona nĩciongererwo bei nacio ciũre. Koguo thirikari ĩno tũkwenda tuge atĩrĩrĩ, ĩrore ũhoro ũcio, tondũ ũhoro ũcio nĩ ũratũhinyĩrĩria mũno tũrĩ sector-inĩ cia nduthi. Na president nĩ akorirwo akĩgweta na akiuga atĩ kamũira umĩte wathani nĩ arenda gũtigĩrĩra percentage ĩrĩa ya kana gĩcunjĩ kĩa tax kana igoti rĩrĩa rĩrĩhagwo nĩ bũrũri nĩ kĩauma kuma 15 gũthiĩ 22. Ũndũ ũyũ hihi nĩ ũrĩa mwatanyĩte mũgĩcagũra thirikari ĩrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ? Reke tuge aca, hatirathiĩ wega hau, tondũ ũrĩa tweciragia nĩguo rĩ, guo nĩ kwagarũrũkire. Tweciragia atĩ thirikari ĩno nĩ ya bottom up, andũ aya anini, no ũrĩa tũrarora ithuĩ tũrahinyĩrĩrio andũ aya anini. Ya, nĩ ngwĩra MP wa gũkũ Nyĩrĩ Maina Mathenge ndakahĩtũkie nyamũ, tondũ ithuĩ ta ithuĩ aikari a Nyĩrĩ nĩtũramũrora ndakahĩtũkie. Ya. Na ta rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria mbica ya ũrĩa maũndũ mahana, hihi ũkuaga mũndũ gũthiĩ Rũrĩng'ũ na mbeca cigana, na gũtuĩka mendekithia maya nĩ mahĩtũka rĩ, kuma haha Rũrĩng'ũ ũrĩcoka ũrĩhie mbeca cigana ũgĩtanya nĩ gĩcunjĩ ta kĩa 25 ũguo kĩrongererwo? Kwa ihinda rĩrĩ kuma haha nginya Rũrĩng'ũ tũrĩhagia 70, no rĩu gĩcunjĩ kĩu kĩngĩhetũka rĩ, no tũrĩhirie kuma 100. Na nĩwona rĩu customer kuona 100 nĩ mbara, so nĩkĩo tũrona hau hatiagĩrĩire. Thank you mũno mũthuri. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe na mũndũ ũgwĩtwo Wambũi wa Macharia. Icio no iria macio no mamwe ma mawoni ma aikari a gũkũ Nyĩrĩ na arĩa ahũri biacara arĩa marakorwo makiuga gũtiragĩthiĩ wega. Njakie mwaro mwena waku kũu studio. No mamwe ma mateta marĩa Akenya marĩ namo kana uge ũrĩa Akenya makĩrĩ naguo wĩgiĩ ya watho wa kĩgĩna ya 2024 mwaka wa 2025. Na gũkũ studio tũgĩtwarithia ndereti ĩno arĩ na ataramu, na nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mwakĩoni, mũtaaramu wa mathabu na rungu rwa ngwatanĩro ya ICPAK, na agũgĩkorwo agĩgĩtũteithĩrĩria gũthathaũra. Na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi, no waigua mawoni megiĩ aikari a Nyĩrĩ, nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ o? Nyambe ngeithie mwĩrori wothe wa Inooro TV, na njuge hena maũndũ maingĩ katiba ĩno ya 2024-2025 ĩgũkorwo ĩkĩarĩrĩria. Mũikari wa Nyĩrĩ nĩ nĩ akũigua na ena ũritũ mũnene nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe maroka, no nĩ ona maũndũ mega marĩa katiba ĩno ĩgũkorwo namo. No kũrĩ o ũguo, mau mega banini nĩ harĩ kambuni imwe na nĩ kũrĩ nginya kambuni ingĩ cigũgĩkorwo cikĩhinyĩrĩrio. No gũkorwo wĩ mũkenya twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmenya atĩ ũrĩa twerire thirikari ĩno ĩtwĩkĩre ndĩngĩhota gũtwĩkĩra ĩtarĩ na mbia, na kwa ũguo nĩ tũkũrora maũndũ marĩa mothe mega na maũndũ marĩa mothe ma gũkĩhinyĩrĩria mũkenya wothe harĩa hothe arĩ. Nĩ megũkorwo makĩongererwo na gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana, no nĩ indo iria ithondekaga maguta. Ũguo nĩ kuga atĩ indo ici ithondekaga maguta rĩ, toguo aikari mauga ĩgũkorwo igĩtamba nginyagia kũrĩ indo ingĩ ta thabuni. Kũrĩ mũkenya wa kawaida rĩ, indo ici ikũmũiga ha? Wa mbere reke njuge, hena igoti rĩretwo excise duty rĩrĩa rĩkĩrirwo raw materials cia gũthondeka maguta. Nĩ tũĩ thaa ici maguta kiro ĩmwe marauma kĩndũ 200, no indo iria cithondekaga maguta mau, na maguta maya tugaga nĩ the vegetable oils, nĩmo tũhotaga kũruga namo, nĩmo the basic need ya mũkenya o wothe. Koguo mũkenya o wothe nĩ ahũthagĩra maguta, na maguta maya mathondekagwo matarĩ na cholesterol, nyamũ ĩrehaga cancer. Rĩu koguo the moment tũrauga atĩ maguta maya mongererwo igoti rĩa 25, nĩ rĩgũkorwo rĩhinyĩrĩirie mũkenya. Na rĩu mũkenya ũndũ wa mbere akwambia gũthiĩ harĩa Bama Market, ambie kũgũra maguta make ma ng'ombe, ma mbũri, mambie kũruga namo, na mau nĩ tũĩ nĩ marĩ kĩ cholesterol. Koguo nĩ kũmaanisha kahinda gagĩũka nĩ tũgũkorwo na rĩu na maũndũ moru ma kĩmwĩrĩ, nĩ ũndũ cholesterol nĩ ĩrehaga cancer. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, maguta maya raw materials ciamo nĩ cithondekaga kĩ mathabuni marĩa tũhũthagĩra o mũthenya, na mathabuni maya kũmaanisha tuongererwo igoti rĩrĩ rĩa 25% nĩ kũmaanisha ona mathabuni onamo nĩ makuongerereka. Koguo nĩ kũmaanisha in short, maica mongerereka igũrũ. Kĩrĩa mwananchi wa kawaida angĩkorwo akĩgĩa nĩ gĩkũnyiha, tondũ ũrĩthũkũmaga ũgathiĩ ũkagũra indo ici na mbia cirĩ igũrũ. Mbere ya tuthiĩte mwena ũrĩa ũngĩ wĩ mũcoki, tondũ nĩ njũĩ no wende kũmenya ũũ, angĩkorwo maguta rita 10 maumaga 2,000 na nĩ ndongererwo gĩcunjĩ gĩa 25%, no nyende ũtũthathaũrĩre hanini nĩ kuga maguta rita ici 10 rĩ magũkorwo makiuma atĩa? Nĩguo ũngĩrora maguta toguo ngugĩte, tuge maguta rita 10 nĩ 2,000, ũngĩongerera gĩcunjĩ kĩa 25% nĩ ũgũkora maguta mau nĩ marathiĩ o 3,500. Na on top of that, reke also njuge atĩrĩ, hena igoti rĩngĩ rĩtagwo VAT, na VAT ĩno ĩrĩhagio na kĩ? Na 16%. Koguo nĩ kũmaanisha itikuongerereka tu na gĩcunjĩ gĩa 25, also nĩ gĩkuongerereka na gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa kĩ? Gĩa 16. Koguo maguta maya ũrĩkoraga ũrĩa maraumaga 10,000 nĩ magũthiĩ kĩndũ 30,000. So koguo ti atĩ nĩ ũndũ mwega harĩ mũndũ wa kawaida. Na ningĩ wona indo ciambia gũthiĩ cikĩongagĩrĩrĩkaga ũguo, kĩrĩa thirikari ĩkaga nĩ gũkorwo rĩu kĩndũ twĩtaga inflation ĩkĩingĩra, ciringi itũ ya Kenya ĩkaga value. Mbere ya tũthiĩte hau harĩ inflation rĩ, nĩ kũrĩ na igoti rĩkĩrĩirwo indo cia plastiki. Mũtũngi ũyũ wa maguta rĩ, nĩ kuga maguta maya mahota gũkinya gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana? Thengiũ wa Mbui. Ona hau ha plastic onaho, nĩ tũ-importaga indo cia gũthondeka plastic, na indo ici tũ-importaga rĩ, harĩ na agreement nĩguo tũhote gũthathaĩrĩra kana kũ protect local industries. Ici indo cirauma nja tũkarĩhia igoti rĩa 25% na VAT ya 16%. No rĩu nĩ tũrona mokĩte nginya ici kambuni cia gũkũ Kenya iria ithondekaga indo cia plastic magĩciehutĩria kĩ? Igoti. Nĩ kũmaanisha mehutia ũrĩa maraugĩte igoti rĩrĩ rĩa plastic rĩa local industries magũtũma nacio indo icio cia plastic cithiĩ igũrũ. Koguo nĩwona maguta mapakagwo na plastic. Koguo on top of 25%, gĩcunjĩ gĩa 16, na rĩu gĩkĩ kĩa raw material ya gũthondeka plastic. Koguo wanyitanĩria indo ici ciothe, mũtũrĩre wa Wanjikũ ũgakorwo ũrĩ igũrũ. Nĩ ngatho mũno. Ihinda rĩrĩ ndĩrenda twambe tũkĩre mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩ mũcoki, nĩgetha tũigue nakuo mwena ũcio rĩ marauga atĩa. Thengiũ mũno Wambui, na toguo atarĩria mwena ũyũ no tũratwarithia na mbere tũrĩ hamwe na Benson Mwenda, nĩ wa kĩama kĩa matatũ gũkũ bũrũri-inĩ, nĩkĩo Matatu Transport Vehicles Association, na hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Gatiba Gĩtaũ. Na mũthuri ũgwĩtwo Gatiba nĩ agũtwĩra kana nĩ araigua ta Gatiba ĩrĩa tũrĩ nayo ĩramũteithĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ magoti ũrĩa maikaire. Bwana Mwenda, mbere ona twarĩrĩirie ũhoro wa magoti maya mendekithĩtio kana proposals cia magoti maya harĩ ngari na nginya rũhonge rwa matatũ, kwa ihinda rĩrĩ ndagĩka ĩno nĩ magoti marĩkũ mũrĩhaga? Ke njuge kahinda-inĩ gaka nĩ kũrĩ kĩndũ tũrĩhaga gĩtagwo advance tax, na advance tax ĩrĩhagio kũringana na mũndũ kĩũmbe. Koguo ngari yaku ĩngĩkorwo ĩna andũ 33, ndĩngĩrĩhwo hamwe na ngari 14 seater, ndĩngĩrĩhwo hamwe na 25 seater, na ndĩngĩrĩhwo hamwe na 51 seater kana 62 seater. Koguo ĩrĩhagwo mwaka ũrĩa ũrathirire yarĩ 720, magĩkĩra 1,100. Ũguo nĩ wĩkĩ Harĩ matatũ harĩ ĩrĩkũ? Passenger ũmwe. Ho harĩ passenger. Harĩ passenger ũmwe. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ngari ya andũ 35 rĩ, na 3 rĩ, ĩrarĩha ngiri mĩrongo hakuhĩ 35, na hĩndĩ ĩyo ndũrĩhĩte kanjũ. Macio nĩ marĩhi ma o mwaka? Macio nĩ ma mwaka. Na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo speed governor. Speed governor nayo ĩriniwagwo o mwaka 7,000 nya 8,000. Nĩ kũrĩ kĩndũ nĩ ĩngĩ njerũ gwĩkĩra kana ĩrĩa wekĩrire? Ĩrĩa wekĩrire ona ya gũthũka, ĩyo no thutha wa nginya mwaka no o nginya thutha wa mwaka ũmĩrĩhĩre. No nginya ũmĩrĩhĩre ũrenew. Marĩhi mayo. Marĩhi mayo 7,000 Kana nginya ngiri 8,000. 8,000. Waima 7,000 kana 8,000, nĩ kũrĩ kĩndũ tũrĩhaga o mweri o mweri gĩtagwo county fee. Icio nĩ mbeca cia county, na icio nĩ interesting mũno Tondũ ngari ĩrĩa yũkaga kuma Nyĩrĩ ĩrĩhaga Nyĩrĩ, ĩkarĩha Kĩrũgũya, Kĩrĩnyaga, ĩkarĩha Mũrang'a, ĩgoka ĩkarĩha Kĩambu, na ĩgoka ĩkarĩha Nairobi. Na ĩngĩhĩtie thiĩ Kajiado, Gĩtengera, ĩrĩhe Kajiado. Ona ĩtekũrũgama. Rĩu icio no nginya ũrĩhe ũkĩgerera kũu, tondũ nĩkuo mwĩna ma stages kũu, koguo ndũngĩrũgama kũu wĩige mũthii ũtarĩhĩte kaunti. Aya, ũngiuma hau marĩhi mangĩ makoragwo nĩ ma insurance. Insurance nayo ĩrĩhagio kĩmũndũ rĩngĩ, ũgakora o mũndũ wothe gĩtĩ o gĩtĩ arĩhagĩrwo gĩtĩ gĩtĩ gĩtĩ, koguo ngari ũrĩa yakua andũ aingĩ noguo ĩrarĩha goro. Ũgakora ta rĩu okorwo nĩ ngari, kwĩ ngari ĩrĩhaga ngiri 24 ya andũ 52. Waima insurance nĩ gũkĩrĩ spares, tondũ gũtikĩrĩ ngari o mweri no nginya ngari ĩyo ĩkwo service. Na waima nĩ gũkĩrĩ mbeca cia charges cia barabara cia county ingĩ tũrĩhaga, tondũ ndũngĩgĩthiĩ, ciĩtagwo cia wabici, tũrĩhaga o mwaka, nacio marĩhagia kũringana na ũingĩ wa andũ. Ũgakora wabici yaku kũrĩhĩra wabici ĩngĩkorwo ĩna ngari 100, rĩu mararĩhia ngiri 150 o mwaka harĩ matatũ. He rĩu he kambuni ng'ima ya matatũ. Rĩu ũgagĩkora ngari ĩmwe mwene ngari angĩgaĩrwo mathĩna marĩa akoragwo namo, ona ũcoke rĩu uge ona ũtekuongerera mathirĩ maya ũtekĩrĩte maguta, tondũ ũkĩmenya na ngari ĩno rĩ, githĩ ndĩkĩrĩ na road levy, na road levy ĩrutagwo maguta-inĩ, na nĩo ngari arĩa andũ arĩa manyuaga maguta marĩa maingĩ biũ nĩ andũ a matatũ na andũ a trucks arĩa marutaga biacara cia marori. Na he ciringi 5 na 75 cents itinagio o rita ya ngari yothe yanyua ndithũrũ. O mũthenya wanyua rita he mbeca ciĩtagwo road maintenance fee, na icio nĩ levy ĩngĩ. Ũcoke ũigĩrĩrwo kwĩna tax ũkarĩha mũico wa mwaka, na nĩ ũrĩhĩte advance tax. Macio nĩ mamwe ma marĩa mothe makoragwo maigĩrĩirwo mwene ngari. Na macio nĩ marĩa meho tũtatarĩte marĩa marendwo moke rĩ, macio nĩ marĩa meho. Na ũngĩthiĩ ndũndũ-inĩ ĩno rĩ, ũraigua ngari nyingĩ ũrĩa ngũkwĩrĩte kabere nĩ iraremwo nginya nĩ gũkitimisa maũndũ macio. Na thĩna ũrĩa wokire nĩ tondũ andũ arĩa tũrutagĩra mawĩra kana arĩa tũkuaga kũrĩa marutaga mawĩra, handũ ha kuongerwo angĩ nĩ kũrũgamio marũgamagio. Kuma hĩndĩ ya corona wĩra nĩ wacokire na thĩ mũno, tondũ naguo ngwĩciria andũ manjia mathiĩ mĩciĩ matita macokire othe. Igĩcoka nacio warora mawĩra marĩa rĩu andũ aingĩ marutaga wĩra na M-Pesa. Ndehera mũrigo wakwa, arĩa mokaga kũgũra indo ka mũkũnji, mũndũ ahũraga thimũ agekĩrwo indo ciake igatwarwo ipahana paso. Koguo wĩra ũrĩa warĩ kuo tene tiguo rĩu wĩkuo ndagĩka ĩno, tondũ nayo fare yathiĩ igũrũ ĩtũmaga mũndũ ũcio arege gũthiĩ gũ transport kuma A gũthiĩ B. Wakorwo nĩ mũrigo akarega gũtwara mũrigo ũcio arĩ hau ngari-inĩ ĩyo, akaneana mũrigo ũcio ũkinyĩre mũndũ ũcio ũngĩ. Koguo ithuĩ tũkĩregana na mayandĩkithia maya, tũraregana namo tũkiugaga atĩ harĩa tũkinyĩte tũngĩongererwo na twĩrwo tuongerere Wanjikũ. Wanjikũ ũcio nĩwe ũraigua akĩrĩra Nyĩrĩ, nĩwe Wanjikũ ũyũ haha ũraigua wa Gatũndũ akĩrĩra, nĩwe Wanjikũ ũrĩa wĩ Nairobi ũraigua akĩrĩra. Na makĩria ya mothe ti atĩ marongererwo, tũrongererwo mbeca ici mongererwo mawĩra kũrĩa marutaga mone mbeca, tondũ no ũgĩke opposite, andũ arĩa kũrĩa guothe marutaga mawĩra mongererwo mĩcara na ithuĩ tũhote kũmongerera mbia mahote gũtũrĩha. No rĩu ũrakora mũndũ kũrĩa arutaga wĩra ndanongererwo mbeca, ona angĩ nĩ kũrũgamio mararũgamio. Ũngĩongerera ũ mbeca? Haya, Katiba. Wĩ manager kana mũrũgamĩrĩri wa aruti wĩra arĩa matuaga macani mĩgũnda-inĩ ĩtiganĩte kũrĩa mwena wa Gatũndũ ya mũhuro. Maũndũ maikaire atĩa kũrĩa gĩcagi-inĩ, tondũ kũu mũtũrĩre kaingĩ wonekaga ta ũrĩ mũhũthahũthũ, gũtirĩ na marĩhi ma igũrũ ma nyũmba, indo imwe nĩ ironeka kũu mĩgũnda-inĩ, no andũ no marakaya mũno. Maũndũ maikaire atĩa mwena ũcio? Wa mbere ndaririkana ndikũgeithĩtie mwĩroreri wakwa, ngĩmwĩra niĩ njĩtagwo Pastor Gatiba wa Gĩtaũ kuma kũrĩa Gatũndũ South, gwitũ nĩ Rũbũri, no wĩra ndutagĩra Gĩtwe. Reke njuge he mũgũnda ndoraga, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩruta kwa ihinda rĩrĩ, na nĩ ngĩkoretwo ngĩruta mawĩra ma mĩthemba mĩingĩ ona itanaingĩra wĩra-inĩ ũcio. No nĩ ndĩrarora ngona atĩrĩrĩ, ona mbeca iria mũndũ arona rĩ, mũkwandĩki nĩ ageretie mũno na agakũhe mũcara ũrĩa wagĩrĩire, ũrĩa ena hinya wa gũkũhe, no mbeca ici cioka moko-inĩ rĩ, kũringana Na ũrĩa kũhana rĩ, ũkona mbeca icio nĩ iraremwo nĩ gũgũteithia ũrĩa we ũngĩciria ingĩgũteithia. No ũkona atĩrĩrĩ, ona ũngĩkiuga nĩ gũtiga wĩra rĩ, nĩ hĩndĩ gũgũthũka makĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ kũrĩ atumia maranjĩrire mena twana, he kĩndũ gĩtagwo mũgate. Mũgate ũcio wongereirwo 16%. Na mũgate okorwo he kĩndũ mũthuri angĩinũka atarĩ amenwo nĩ ciana nĩ mũgate. Tondũ ithuĩ ona ngũririkana ona tũkĩrerwo, kĩrĩa twambaga kũria baba kana nĩo kana kĩo nĩ mũgate. Na ũtarĩte mũgate ndũngĩahotire gwĩta baba wanyu baba. Rĩu rĩ, mũgate wongereirwo igoti rĩa 16% rĩ. Rĩu atumia acio nĩ arĩa karatũ maranjũragia atĩrĩrĩ, ciana rĩ tũgũcoka tũcirorie nakũ? Tondũ mwana ũyũ no nginya ũgĩũka mũciĩ ũke wĩna mũgate nĩgetha one nĩma ena mũciari ũramũjari. Mũgate ũyũ nĩwacoka nĩwongererwo, nĩ gwathũka makĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ, hena kĩndũ gĩtagwo ũtũũro wa o mũthenya. Ũtũũro wa o mũthenya rĩ, no nginya andũ marĩe, no nginya andũ mehumbe, no nginya mathiĩ thabarĩ, na no nginya gũtũrwo tondũ nĩ twaciarirwo. Na reke ngwĩre mwĩroreri wakwa, gũtirĩ mũndũ wokire thĩ ĩno agĩcoka akĩhũrĩra thĩna thimũ. Niĩ Mũriũki wa Mũcoki niĩ ona thimũ ya thĩna ndirĩ. Atĩ njuke atĩ nĩ nguoya thimũ ũguo hũre ndĩwe. Thĩna kũhana atĩa? Ta rũgama handũ hena network thĩna ĩ, twambe twaranĩrie. Gũtirĩ mũndũ ũĩ namba cia thimũ cia thĩna. Koguo gũtirĩ mũndũ wetire thĩ. Nĩ gũciarwo twaciarirwo tũgĩũka gũkũ tũgĩkora, na tũgĩkora kwĩna mbia, na tũgĩkora kwĩna mahũthĩro, na ndũngĩita atĩ tondũ nĩ wakora kwĩna thĩna. Rĩu rĩ, tũgacoka tũkoya kanya gaka, tũkahe thirikari kanya, tũkamĩthura. Tondũ nĩ ngũririkana wega, Mũriũki wa Mũcoki, hĩndĩ ĩrĩa twokĩrire, o niĩ ndirikana ndokĩrire thaa 11. Ngĩthiĩ Gĩtwe primary school, hau nĩho ndirikanaga, nĩho ndaikĩirie kura. Ndaikia kura rĩ, ngĩthura thirikari ĩno tondũ ndigũkĩaga kuga tondũ nĩyo ndagĩthurire. Ndĩna mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ mũtũrĩre wakwa nĩ ũgũcenjia kũringana na ũrĩa nderĩirwo. Haya, rĩu rĩ, njokete ngakira ngona atĩrĩrĩ, mũtũrĩre rĩ ũrathiĩ ũkĩritũhaga. Na nĩkĩo ũrona nginya anake mararemwo nginya nĩ kũhikania. Ũgakora mwanake nĩ akinyirie mĩaka 50 na arehĩtwo mwanake, nĩ akinyirie mĩaka ya 60 no ndarahikania. Nĩkĩ? Areyũria atĩrĩrĩ, ndahikania rĩ, na niĩ nĩ ndĩremetwo rĩ, gũgũcoka gũikare atĩa? Tondũ wa mbere, ũngĩkorwo wĩremetwo rĩ, ndũngĩheana kĩrĩa ũtarĩ. Angĩkorwo ndũrĩ, we ndwĩhotete wega, ndũrakoma wega, ndũrarĩa wega, ndũrehumba wega, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩcoka ũrute mũirĩtu kwene, ũke mũgayane thĩna ũyũ wĩnaguo. Nĩwanyita? Ũke mũgayane thĩ, ona aciari ake matingĩkena. Nĩkĩo ũrakorera mwanake nĩ akũrire, mĩaka nĩ ĩthongire, ndarĩ aragĩa andũ. Ndarĩ aragĩa andũ, na ti kwenda gwake. Ti kwenda gwake. Nĩ mũtũrĩre kũmũtindĩka. Nĩ mũtũrĩre, aũrora, athima, akona niĩ ndĩaga rĩngĩ mũtu ta ndĩika, na mũtu ũyũ ta kuona rĩ, ũrathiĩ ũgetha kĩbarũa nĩ wagire. Bwana Gatiba, mwaka ũmwe na nuthu ndĩkinyĩte mĩaka 2 biũ kuma rĩrĩa thirikari ĩno wauga wathurire yoire wathani, maingĩrire mehetithirio mweri wa September mwaka wa 2022. Gũkinya haha tũkinyĩte, twerekeire merekeire gũkinyia mĩaka 2 thirikari ĩno yatige mĩeri ĩigana ũna. Nĩguo. Ũngĩmahe marks cigana? Niĩ marks iria ingĩhe andũ aya rĩ, no ndimaheire 10%. Ndimahete nyingĩ mũno. Tondũ twerirwo atĩrĩrĩ, wona ndarĩkia kũiga Bibilia ĩno thĩ, mũtu nĩ ũgũkorwo ũgwĩte. Na nĩ ma Ngai nĩ aratuĩrĩire mbura na mũtu ũragũa. No warora ũkona mũtũrĩre kũringana na ũrĩa twa expectaga. Rĩu twĩna almost 2 years kuma rĩrĩa twathuranire. No nĩ ũrarora ũkona no kũraritũha, no kũraritũha. Na ndiramenya gũgwĩkwo atĩa na thirikari ĩigue tha. Na no tũmĩhoe, niĩ no ndĩhoe thirikari ĩigue tha, tondũ wona gwathiĩ na mbere kũhana ũũ, mabasara iria igũkorwo bũrũri ũyũ nĩ basara nyingĩ mũno. Thengiũ mũno. Basara nĩ ikũingĩha. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Thĩka twaranĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Moses Ngige atũmenyithie ũrĩa mũingĩ wa gĩcigo gĩa Thĩka thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu ũrauga igũrũ rĩgiĩ mendekithia maya ma watho wa kĩgĩna. Moses Ngige angĩkorwo nĩ ũratũigua kuma studio, tũmenyithie ũrĩa mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩu ũrauga igũrũ rĩa mendekithia maya. Wambui muri na mucoki ni ndiramwamukira na njira njega ndi tauni-inĩ ya Thika na ndi thiini wa nduka ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgĩra nguo kuma nja wa bũrũri na gũka kwenderia gũkũ Thika tauni, na no nyende kũigua hihi woni wao igũrũ rĩgiĩ mendekithia merũ ma finance bill ya mwaka wa 2024 tondu nĩ gũgĩtuĩkĩte atĩ andũ arĩa maragĩra indo kuma nja wa bũrũri nĩ mahutĩtio na njĩra nene mũno. No nyende wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku na ũkĩnjĩre inyuĩ biacara ĩno yanyu ĩkũhutio na njĩra ĩrĩkũ. Njĩtagwo Elias Ngaro wa Mwaura, muhuri biacara Thika. Financial bill yahetũka he ũndũ ĩgũtũhinyĩrĩria na ĩgũtũhinyĩrĩria na njĩra nene mũno, nĩ gũkorwo ithuĩ nĩ kũ-importa tũ-importaga indo na cia importwo ciongererwo mũrĩmi andũ arĩa twendagĩria customer aitũ nĩ tũkuona tũkũmongerera indo nĩ tũgũkorwo na customers nĩ megũkorwo me down mũno gũkorwo makĩingĩra nduka-inĩ kũgũra. Yes. Hihi thirikari ĩkoretwo ĩkiuga atĩ ĩrageria kũ discourage andũ arĩa mara import indo nĩgetha makũrie iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ ũrona ta twĩna ũhoti ũcio? Mawoni makwa niĩ ndĩ ta mũhũri biacara ndikuona ka tũkinyĩte level ĩyo, nĩ gũkorwo indo iria tũra import nĩ nini mũno, nĩ nyingĩ mũno gũkĩra iria tũra export. Yeah. Hey, mendekithia maku ũrĩ ta mũhũri biacara ũkoretwo biacara-inĩ ĩno kwa ihinda iraya nĩ marĩkũ kũrĩ thirikari? Niĩ ingĩenda ũhoro ũyũ wa financial bill ũgũkorwo matũrore na ritho rĩa tha nĩgetha tũkorwo na ithuĩ tũkĩona tuonage kĩndũ gĩa kũinũkĩria ciana citũ na gĩa kũjijum na kũhota nĩgetha tũhote ona ithuĩ gũkorwo na maica mega. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. No nyende kwaranĩria na customer wĩ haha nduka-inĩ ĩno tondũ nĩ ndakĩigua atĩ mũrigo mũnene ũgũcokerera customer arĩa makoretwo makĩenderio nguo ici. No nyende kũigua hihi ũrĩ ta mũkenya wa kawaida finance bill ĩno inyuĩ mendekithia manyu nĩ marĩkũ? Ha marĩtwa makwa nĩ Daniel Mwangi na njuge ndĩ consumer wa kĩndũ gĩothe gĩkĩrĩ thoko. No njuge finance bill ĩno nĩ ĩgũtũhinyĩrĩria tondũ makĩria rĩrĩa marekĩrĩra makambuni maya manene marĩa matũprocessagĩra kĩrĩa tũhũthĩraga o mũthenya, kĩrĩa twĩhumbaga, thogora ũcio wothe mekũũtwara kwĩ customer na customer nĩ ithuĩ, nĩ ithuĩ consumers ya indo iria maragĩthondeka. Njuge finance bill ĩno na ũrĩa ĩrehetwo, niĩ korwo nĩ kũũrio no ndĩhoe thirikari finance bill rĩrĩa mamĩrehe ĩthondekwo atĩ ĩroka ya mĩaka 5, president akahũra na finance bill ĩrĩa yekĩrwo mwaka wa mbere wake wa athurwo aingĩra, tũgaikara tũkĩmenyaga mĩaka 5 tũgũkorwo tũkĩhũrana na maũndũ maya magoti mahana ona kĩbiacara-inĩ nĩ ũkwĩbanga. Brown, mwaka mũthiru wa 2023 Akenya nĩ marutire mawoni igũrũ rĩgiĩ finance bill. Mwaka ũyũ no marerwo marute mawoni mao, nĩ ũrona thirikari ta ĩrarũmbũiya kana nĩ ĩrathikĩrĩria mawoni maya? Njuge thirikari ndĩrũmbũyagia mawoni ma Wanjikũ, na njuge ona thaa ici mbeca iria irahũthĩka nĩ kamĩtĩ ĩyo ya gũthikĩrĩria mawoni ma Wanjikũ no mbeca iranangwo cia bũrũri o tũkiugaga twĩna ũnyihu wa mbeca. Ũcio nĩ wĩitangĩki tondũ ya finance bill ya 2023 2024 andũ nĩ matwarire mawoni makĩrega indo ta housing ici levies tũrarengwo cia nyũmba na maũndũ maingĩ, no thirikari ndĩaiguire ona ndĩrĩ rĩandĩkithio na rĩmwe rĩa Wanjikũ rĩa mũndũ wa kawaida yekĩrĩire. Agĩũka gũtwĩra atĩ mũgate ũrongererwo tondũ nĩguo ũrehaga diabetes, atĩ andũ no marĩe ngwacĩ na marĩe ndũma. Nĩ moĩ thogora wa ndũma 3 thaa ici nĩ mbea cigana? Nĩ moĩ ngwacĩ thaa ici mathiĩ thoko mamenye ngwacĩ nĩ mbea cigana? Ngwacĩ ĩna goro gũkĩra mũtu, ndũma ĩna goro gũkĩra mũtu wa ngima. So no ndĩhoe magĩka maũndũ marĩa mareka magacoka thĩ makanyiha magathiĩ level ya Wanjikũ, no matigatũhĩtũkagĩria maũndũ Nairobi na mĩkawa mĩnene tondũ matirĩ na thĩna. O ũrĩa marĩenderio igoti ritũ rĩrakĩmagũrĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na makari. Nĩ ngatho. Ũcio nĩguo uge wa aikari kana ahũri biacara na agũri gũkũ taũni-inĩ ya Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thengi mũno, ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Moses Ngige. Ũguo nĩguo onjoria marauga igũrũ rĩgiĩ mendekithia maya ma watho wa kĩgĩna. Andũ marauga nĩ ahatĩrĩrĩku, nĩ ahatĩrĩrie na gĩkĩro kĩnene. Twamba tũikire gũkinya hau tũkinyĩte, wona twacokereria gũcokia mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui ethagathagĩte gũkorwo agĩtũtwara icigo-inĩ itiganĩte na hamwe na kwaranĩria na mũtaaramu ũrĩa twĩ nake gũkũ studio. Dream ni kusotio rent, Dream ni kuanzisha biashara ujitegemee, na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 bob into 250k kila wiki, of course umekuja the right place. Geomotion na JetX on shabiki.com. Tiketi yako to instant millions ndio hii mazee. Ingia shabiki.com, launch JetX yako, wekelea for as low as 20 bob, skuma jet yako to the highest multiplier, alafu cash out before the jet fly away to win millions in seconds. Na hiyo sio yote, ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara that. Usiachwe nyuma na chance ya kufulfill dream yako. Jiomoshe na JetX on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 359. Njĩtagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited, na haha ndĩ nĩ Girigiri hakuhĩ na Rangaranga Town. Plot ici nĩ cia 50 by 100 na cihutĩtie bara ĩno ya kuma Rangaranga gũthiĩ Mũrũngarũ. Nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima, kwĩna maĩ na nĩ kũndũ gwake mũno. Tũriganĩtie na cukuru wa Mwega Primary na o gũkũ twĩna phase 4. Ĩndagĩka ĩmwe kuma barabara-inĩ ĩno yumĩrĩte Rangaranga ĩthiĩte Mĩharatĩ. Thogora nĩ 500,000 warĩha cash na warĩha na installment nĩ 550,000. Site visit nĩ every Saturday. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 na no tũcerere ofici-inĩ citũ kĩa Ewama Properties Limited. Mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Ũhoro ũcio ũrauga ti wa ma. Baba, njĩra ma. Ithe wa mwana ũcio wa Sona ti ũngĩ nĩ Karani. Nyonete arata aingĩ no niĩ Karani ndirĩ ndona mũrata tawe. Sona agũthwo handũ hanini no wambĩrĩria kũmaka mũno, mũndũ no ecirie nĩ mũtino mũnene. No mũrata. Ndagũthaitha twĩre baba wa mwana ũyũ nũ. Ona niĩ mwene ndũnjĩrĩte rĩtwa. Tugakunyita ugeni o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na ndereti ritũ na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe, tũrore mateta ma mũndũ ũgwĩtwo Mwendwa ũrĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũkui. Nĩ tũĩ kũrĩ na mendekithia ma gũkorwo tũkĩongerera kana tũkĩambĩrĩria kũrĩha marĩhi ma ngari marĩa marũgamire gĩcunjĩ kĩa 2.5 na nĩ ũndũ ũrehete mawoni matiganĩte kuma kũrĩ mũingĩ. Nĩ tũiguĩte andũ matiganĩte magĩthiĩ na mbere na kũruta mawoni matiganĩte megiĩ marĩhi macio ma ngari. No mbere ya twarĩtie, ndĩrenda twambe tũthikĩrĩrie kĩama kĩa mabengi gũkũ bũrũri-inĩ kĩrĩa nĩkĩo kĩrarekereria mawoni mao kũrĩ kamĩtĩ ya kĩgĩna thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Nĩ tũĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ na ikundi 9 iria igũkorwo ikĩrekereria mawoni macio. Ndĩrenda twambe tũthiĩ mwena ũcio tũigue gũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mawoni marĩkũ maraheana kũrĩ kamĩtĩ ĩyo. After, and you are giving this person a loan of 25%, and the cost takes 6 years. Are we not seeing a scenario whereby we are just ensuring that poverty never leaves that home? Because once they graduate, already this young man or woman has a debt of over 1.25 million, which accrues interest of 4% annually and tarmacs for 5 years before they get a job. And once they get a job, their siblings or the community looks up to this person. Isn't this just a cycle of ensuring the poor remain poor for the longest time possible? Lastly, as the chair said... You only have to reverse two questions. Chair, allow me, it's the one that you mentioned. What the chair tried to raise about the communication going out there. As we walked in here, I received this message. Allow me just to read it. Good morning, Mheshimiwa. I have a daughter who did her exams last year and passed. But Mheshimiwa, sina uwezo wa kumpeleka campus. She has requested me nikuulize kama unaweza msaidia aingie uaskari. Why? Because of how we are communicating. We are sending an admission letter reading 300,000 shillings. Well put, yes, Mangu. And let's be brief, only two questions, kindly. Thank you, Chair. Well, you'd allow us some latitude because of the importance of this matter to the general public. Maybe my first question will be, just a concern. During the exam release last year, we had close to 201,000 students who passed for, who qualified for university placement, 2,001,146. And about 148,000, 151,000 rather, which is around 47%, and 23% are not traceable. Either they didn't apply for any course, because what was placed, if I may just, 153,274 are the ones that were actually placed by COOPs. My question is, where are these 47,000 students? Is it that they were scared because of the fee performance that were issued to them? Because, Bwana Chair, 47,000 students not availing themselves for university, when you know these are boys and girls who are so eager to learn, so eager to take a course. I don't imagine that all these went to private schools, private universities. I can't imagine that all these went to TVETs. Something somewhere must have happened that resulted into them not applying. You know, under the basic education, normally talk about 100% transition. I don't know about the university. Where are these 47,000 kids? Number two, when the CEO HELB was presenting, I kind of saw that, you know, it was a gloomy picture, so to say. That a kid of a poor man will never ever be able to see the fruits of education. Education is supposed to be an equalizer, where a kid of a poor, a peasant farmer, is supposed to see hope by going through this academic journey. But the presentation put here, I actually saw a lot of, you know, it was quite heavy for them, because when they see this kind of presentation, and I'm like, it is this education that's supposed to break the vicious circle for them to move out of poverty into a place where they can be able to sustain themselves. But looking at how much, I mean, the banding, because with all due respect, I looked at the banding that we are looking at the National Employment Authority, looking at Limo scholarship programs, looking at NTSA, looking at KRA. To me, all these look theoretical. And, you know, those are the MTI data validators. What do you think we can do to really ensure that we give hope? And apart from giving hope, we are able to afford an opportunity for this kid of a peasant, for this kid whose father and whose mother can never ever be able to support them, be able to acquire at least a degree and, you know, a degree of their choice, and be able to make a living and also break that vicious circle of poverty. Thank you, Chair. Yes, Thank you, Chair. And Chair, I want to thank you for ensuring that. Icio nĩ cikaro kana nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩratwarithio na mbere nĩ kamĩtĩ ya kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ magĩthiĩ na mbere na kuoya mawoni megiĩ mendekithia ma kĩgĩna kĩa watho marĩa makĩbatiĩ gũkorwo magĩgĩtwarithia bũrũri kana magĩteithĩrĩria mũtaratara-inĩ wa ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi nĩ ngũkwĩrĩte no nyende ũtũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ igoti rĩrĩ rĩa ngari gũkorwo ngĩrĩhio gĩcunjĩ kĩu gĩa 2.5 kana 2.5 nĩ kĩgĩna kana ngĩhũthĩra gĩthũngũ hanini nĩ income tax ĩroywo rĩ kana nĩ wealth tax nĩ ũtonga ũrĩa rĩngĩ ndĩnaguo tondũ haronekana tarĩ gũthima ũtonga wakwa na ngari ĩrĩa ndĩratwarithia. Nĩ wega Wambui, na tukĩrora igoti rĩrĩ rĩa motor vehicle tax rĩingĩrĩtio harĩ watho-inĩ ũrenda gũka gĩtũmi nĩ kĩmwe ũroka kũiganania andũ arĩa mena tũbeca na andũ arĩa nini. Ĩyo nĩyo yarĩ purpose. No ũngĩrora ũguo mekĩrĩte limit, marauga ndũkarĩhe thĩ wa 5,000 na ndũkarĩhe igũrũ rĩa 100,000. Tũngĩrora mũndũ wĩna ngari tuge ya 2 milioni rĩ, 2.5% ya 2 milioni nĩ kĩ? Nĩ tuge nĩ 5,000. Ĩ mũndũ wĩna ngari tuge ya mirioni 20, ũngĩrora 2.5% ya ngari ya mirioni 20 rĩ, ĩyo ĩroka o mirioni 1. No rĩu haha nĩ wĩkĩrire atĩ ndwagĩrĩire kũrĩha makĩria ma 100,000. Koguo ũyũ wĩna ngari ya goro rĩ, arĩrĩhaga o 100,000, no ũyũ wĩna ngari ya mirioni 2 rĩ, arĩrĩhaga o 100,000. Koguo ona ĩgĩkoragwo nĩ ya kũrora andũ aya mena mbia rĩ, capping ĩyo ya 100,000 rĩ, nĩ ĩranyihĩrĩria mũndũ wĩna gakari kĩ kanini ka mirioni 2, tondũ mirioni 2 ũkũrĩha 100,000. Mũndũ wĩna ngari ya mirioni 20 akũrĩha 100,000, no akwagĩrĩire kũrĩha kĩ? Makĩria ma Mirioni 1. Hakuhĩ ciringi 600,000. Koguo nona hatirĩ na ũrĩa tugaga waraganu atĩ nĩ gũteithia aya atongu marĩhĩre aya nini. Koguo watho ũcio, ta ndĩ mũmemba wa ICPAK, nĩ tũrauga watho ũcio ti mwega. Na ningĩ nĩ tũrauga o hau ngari-inĩ ĩyo rĩ, nĩ harongererwo atĩ mbia ici cioyagwo nĩ kĩ? Nĩ kambuni cia insurance. Nĩ tũĩ wega biũ Kenya uptake ya insurance ĩrĩ thĩ mũno. Andũ matikoragwo makĩ mena policy icio cia insurance in Kenya. Koguo kuga atĩ mbia icio cioywo, for example insurance yoyagwo, cioyagwo nĩ insurance company rĩ, nĩ thĩna ũrarehera kambuni ici cia insurance, tondũ one, andũ arĩa rĩngĩ mararĩhaga policy tugaga comprehensive no maremwo mauge rĩu rĩ, ici mbia nĩ ciongererekeire mũno, nĩ ndĩrarĩha 100,000. Ngĩkũrenga hanini, mũthenya wa ira, rũhonge kana kĩama kĩa insurance gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩrakorirwo gĩkĩheana mawoni mao, na kũringana na mawoni marĩa maraheanire nĩ atĩ bũrũri wa Kenya kũrĩ na ngari iria ciandĩkithĩtio mirioni 3, no harĩ icio mirioni 3 rĩ, mirioni 1.5 rĩ, nĩcio ciĩna insurance cover. Wona tuongerera igoti rĩrĩ rĩ, namba ĩno yaya gũthiĩ thĩ ona makĩria na kũiga. Nĩguo Wambui, maũndũ maya mothe ũrona magĩũka, akĩrĩa andũ aya marathondekaga katiba ĩno matineka research njega ya ũrĩa maũndũ marĩ kũrĩa macinani, tondũ mangĩrambire meke ithabu nĩ andũ igana marĩhaga insurance ĩno, na marĩkia kuona nĩ andũ igana rĩ, nĩ makũhota gũka na value njega. Rĩu ũrĩa tũrona haha, insurance ĩno nĩ ĩkũrĩhwo nĩ andũ aya o arĩa tu marĩhaga insurance, no magũthiĩ kũrĩha na mbere na kĩ kũmaanisha matinanenehia kĩndũ twĩtaga tax base, tondũ nĩ wagĩrĩire gũkorwo na yani andũ arĩa mararĩha igoti rĩ maingĩhe gũkĩra o arĩa matũire mekĩte atĩa marĩhaga. Koguo woni wakwa nĩ kuga atĩ motor vehicle tax harĩ country ta ĩno itũ ya Kenya tũtikinyĩte hau. Nĩ tũrĩhaga nginya magoti mangĩ maingĩ mũno ma ngari. Kuma rĩrĩa ũragũra nĩ ũrĩhaga 50, almost 50%, ũgoka ũkarĩha ma road maintenance levy, petroleum development and regulatory levies na mangĩ maingĩ. Koguo kuongerera burden ũyũ harĩ mũkenya rĩ, ti wega. Na ningĩ ũkĩrĩhia igoti ngari-inĩ rĩ, he kĩndũ twĩtaga Income Tax Act, nĩ yugaga ũkĩrĩhia igoti rĩ, rĩkorwo rĩkĩbĩcwo na income ĩrĩa ũragĩa. Rĩu andũ arĩa marĩ private car kana ngari cia private rĩ, ti kuga atĩ nĩ marani any income nĩguo metie kĩ igoti. Koguo ũrarĩhia igoti mũgarũ na mũndũ ũtarona kĩ income. Koguo nĩ ĩrathiĩ against rũĩ. Na rĩu igoti rĩrĩ rĩ, nĩ rĩgũikũrũka harĩ mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũhũthĩraga matatũ? In fact, tukiaria ma, twambia kũrĩhio magoti maya, magoti maya insurance ĩgũtwarĩra kĩ mwananchi. Nao mwananchi ũyũ, for example, no nĩ mwene ngari, tondũ nĩ ndarĩha mbia nyingĩ kũrĩ insurance rĩ, thĩ toguo transport igũkĩneneha. Koguo maũndũ maya mothe marĩthiĩ ma affect Wanjikũ, na Wanjikũ transport ĩrĩa arĩrĩhaga rĩ, kuma haha nginya gũthiĩ harĩa hangĩ rĩ, nĩ kuongerereka. Na yongerereka nĩ kũmaanisha kamũcara karĩa agĩaga mũico wa mweri nĩ gakũnyihĩrĩra. Koguo ona ndangĩhota gũkorwo na kanyamũ angĩtigĩria ga gũsave. Koguo ĩgũkorwo ĩkĩnyihinyĩria Wanjikũ. Tutanauma hau rĩ, nĩ tũĩ hau kabere rĩ, indo kana mithikiri na ngari iria ihũthĩraga thitima rĩ, nĩ ciakorirwo ikĩnyihĩrio igoti, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ maciũkie na njĩra nene mũno. No rĩu nĩ tũrona ngari ici rĩ, rĩu ningĩ nĩ ciekĩrĩrwo igoti rĩngĩ. Ũndũ ũyũ rĩ, ũkũhutia bũrũri na njĩra ĩrĩkũ? Wa mbere no tuge budget ĩno, for example, marenda kũrogota million 4.2 trillion nĩguo mahote gwĩka maũndũ marĩa mareka, na kĩrĩa marageragia magĩka ũguo rĩ, nĩ gwetha mĩena yothe kũrĩa mangĩona kĩ. No kĩrĩa marahĩtia nĩ kũnyita Wanjikũ ũrĩa ũrĩ harĩa thĩ, tondũ mũithikiri ũyũ nĩ ũhũthagĩra, nĩ wenda kũwĩkĩra VAT ya gĩcunjĩ gĩa 16, kũmaanisha mũithikiri ũyũ nĩ wathiĩ igũrũ. Already maica marĩ igũrũ, mũcara wa Wanjikũ nĩ mũnini, akũhota kũgũra atĩa? Koguo ona makĩendaga atĩ kuongerera igoti target ciao, na nĩ tũĩ wega biũ nĩ maremagwo kũ hit target iria mekĩte atĩa maugaga. Koguo ona kũmaanisha ona rita rĩrĩ wathiĩ kũhutia Wanjikũ harĩa ndarĩ na mbia, nĩ ũmuongerera igoti rĩrĩa ngari macini woga nĩ 16%, nĩ kũmaanisha matirĩhota nginya kũ afford kũgũra kĩ indo icio. Na hau tũgakiuga KRA nayo nĩ kũremwo kũ hit target kĩ yao. Mbere ya tuthiĩte na mbere na ndereti ĩno, ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado, kũrĩ mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie, na ũrĩa ũkĩrĩ cemba na atwarithia a nduthi, tũkĩigue nao marauga atĩa igũrũ rĩgiĩ magoti maya mekĩrĩtwo rũhonge-inĩ rwa ũkui. Wa Cuka, angĩkorwo nĩ ũranjigua, mwaro nĩ waku. Ngatho cia mwanya mwena wa studio, ngakwamũkĩra wega mũno ndĩ stage-inĩ ya Kĩbikũ gũkũ nĩ Ngong'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo. Na ũmũthĩ tũkĩrika ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ yegemaine na watho wa kĩgĩna, tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria kana tũgũkorwo tũkĩaranĩria na atwarithia a nduthi mwena ũyũ, na nĩ megũtũtarĩria hihi mendekithia marĩa marĩ ho thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna megũkorwo hihi makĩmatwarithia atĩa, kana woni wao nĩ ũrĩkũ. Ũkwanjĩrĩria na rĩtwa rĩaku ũcoke ũtwĩre, tũrona indo imwe cia nduthi nĩ igũkorwo ikĩongererwo kana thogora wacio nĩ ũgũkorwo ũkĩongerereka thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna, hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Marĩtwa makwa njĩtagwo Joyfrey Mũngai, ndĩ mũtwarithia wa nduthi wa stage wa Kĩbikũ, na ũhoro ũcio tũraigua wa finance bill ĩrongererwo nĩ tũrona nĩ ĩratũhinyĩrĩria mũno, tondũ ĩngĩkĩongererwo makĩria ma ũrĩa tũhana rĩ, nĩ tũgũkorwo twĩna thĩna makĩria ma ũguo twĩna thĩna. Na twathurire thirikari ĩno itũ ya bũrũri wa Kenya nĩgetha tũcukithie indo, na indo icio cikorwo ciatũteithia ithuĩ enyewe. No rĩu tũrona mahinda marĩa twamĩthurire nĩ tũrona rĩu handũ ha ĩcokie indo thĩ, yabatirie indo makĩria. Ta rĩu spare parts ciothe cia nduthi rĩ, ũhoro ũcio ũgĩkinya atĩ nĩ cikũhaica rĩ, nĩ mahĩtia manene, tondũ ithuĩ tũkũhinyĩrĩrĩka mũno na nĩ tũgũkorwo twĩna thĩna makĩria ma ũguo tũhana. Ũguo rĩ, tũreciria mũtongoria witũ wa bũrũri arĩwe William Samoei Ruto agerie gwĩciria ũhoro ũcio wa finance bill ĩyo, ũrĩa agĩtũteithia ithuĩ na nĩgetha tũcokie maũndũ maitũ thĩ, nĩgetha tũhote kũrera ciana citũ na tũhote gwĩciria ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere makĩria. Jina ni Volia Edi. Mimi ni mkazi wa Kibiko na mimi ni mfanya biashara wa bodaboda. Kwanza naweza shukuru sana serikali kwa kutuletea bodaboda, kwa sababu imetuajiri sisi kama vijana. Saizi unapata kama vijana wamekuwa wameajiriwa na vijana wanakuwa busy, kama mmoja wao ni mimi. Na nilikuwa nasema hivi, maoni yangu, kama pikipiki zitaongezwa bei, maybe spare parts, hiyo italeta hasara kubwa sana kwa hii nchi. Hiyo hasara itakuwa kubwa aje? Vijana watakuwa wameshindwa kununua hizo pikipiki. Na vijana wakishindwa kununua pikipiki, wengi wao wanaingia kwa wizi. Na hiyo wizi inaleta maafa nyingi sana. Spare parts cia tairi thaa ici, tairi twagũraga 3,000 kũgũrũ kwerũ, rĩu thaa ici kũgũrũ kwerũ thaa ici nĩ 5,000 kũrĩa kwa 13 na kwa 14. Kwĩna magũrũ marĩa mathiaga na namba. Rĩu thaa ici ma second thaa ici twendagia 800 kana 1,000 na customer. Na rĩu customer thaa ici gũtirĩ, tondũ gũtirĩ bũrũri ũyũ rĩu tũhinyĩrĩire biũ. Rĩrĩa spare part ona ithuĩ turaga wĩra rĩu, nĩ wĩra turaga, tondũ andũ aya mararemwo nginya kũgũra magũrũ. Rĩu mũndũ athiaga na magũrũ marĩa mathirĩte biũ. Rĩu ona agĩũka arakwĩra ĩna ciringi 500, 600, rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ ũkũmwĩra atĩa na magũrũ mau me igũrũ mũno. Niĩ na niĩ njĩtagwo Samuel Kabu, na gwitũ nĩ gũkũ Ngong'u, no ngoragwo ngĩruta wĩra wa makanika. Bũrũri ũyũ witũ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno, Nĩ ũndũ maũndũ mothe me igũrũ makĩria. Rĩu ta thubia ningĩ ciongererwo, angĩkorwo customer nĩ iraremagwo kũgũra mbere, rĩu wĩra wathire thĩ biũ, gũkũ ndiũĩ tũgwĩka atĩa. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo ĩtwĩcirie nĩ ũrĩa tũhinyĩrĩrĩkire gũkũ. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na mwĩroreri wa Inoro TV, ũcio nĩguo uge wa aruti a wĩra gũkũ Ngong'u kana arĩa magĩkoretwo marĩ thũgũrĩ-inĩ ĩno ya wendia wa magũrũ. Na handũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ Ngong'u, Kajiado ya rũgongo, ngetĩka Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wacuka wa Kĩarie ũrĩ mwena ũcio wa Kajiado. Na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi, nĩ waigua aikari a kũrĩa Kajiado arĩa nĩ atwarithia nduthi onao no marakaya nĩ tondũ wa magoti maya. Hihi ndigwĩciria nĩ tũthiĩte handũ tũgakinya handũ tũkaigua kũrĩ mũndũ ũragathĩrĩria mamwe ma maũndũ marĩa makĩrĩ mendekithia-inĩ macio ma kĩgĩna. Na no nyende ũtwĩre harĩ na ũndũ ũmwe kana merĩ marĩa hihi a Kenya mangĩrahĩra na mauge atĩ maya nĩ mega, matibatiĩ kũhutio. Thank you, Wambui. No tuge harĩ proposal ici ciothe cirehetwo rĩ, harĩ ona maũndũ mamwe marateithia individual, na maingĩ mamo. Wa mbere, no njuge andũ arĩa akũrũ nĩ maroretwo, arĩa magĩaga pension, make withdraw pension yao okorwo nĩ ũkinyĩtie mĩaka 65, nĩ ona igoti nĩ rĩrehutirio, koguo marĩgĩaga mbia ciao itarĩ ndini igoti. Hena maũndũ mangĩ harĩ andũ a thirikari arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari, acio no makenere tondũ magĩthiĩ handũ nĩ mararĩhagwo kĩndũ twĩtaga per diem. Ĩrakorwo ĩ 2000, no warora mũtũrĩre ũrĩa ũhana rĩ, nĩ ĩrehutirio, nĩ ĩra propose ĩhutio 2000, ĩrĩhagio 5% Gacoka ũkarengwo igoti harĩ gross earnings ciaku. No rĩu kũringana na ũrĩa tũrarora ũrĩa mekĩte rĩ, nĩ marauga ũngĩhũthĩra mbia ciaku ũgĩkorwo ũkĩruta mawĩra ma thirikari rĩ, citiagĩrĩire gũtarĩrwo harĩa mũcara-inĩ waku. No rĩu nĩ tũrona marorete o mwena wa kĩ wa thirikari. Wakorwo rĩ private sector, ĩyo 5% ndĩrĩ kĩ. Nĩ kũmaanisha we ũrĩ private sector ũngĩgũra kĩndũ harĩa harĩ taxman no nginya ũrĩka atĩa. Koguo nĩ tũrona hau ti hena maũndũ mangĩ mega. Wakorwo angĩ nĩ wandĩkĩtwo nĩ thirikari na nĩ ũraheagwo irio, nĩ cirongereirwo kuma 48,000 nginya 60,000. O hau ha pension, andũ arĩa maigaga mbia cia ũkũrũ-inĩ, tene nĩ irakapĩtwo harĩ 20,000 harĩ mweri, no nĩ tũronire nĩ marongereire nginya 30,000. Nĩ ũkwenda kũmenya atĩ andũ arĩa maigaga mbia icio mũno ti ayuthi. Mũndũ arĩ kuona nĩ akinyie mĩaka 40 rĩ, hau nĩho augaga atĩrĩ, reke kĩgĩna gĩakwa kĩnene gĩke atĩa, gĩtinio gĩtwarwo harĩ kĩ mbeca-inĩ icio cia twĩtaga cia pension. Nĩ cirongereirwo harĩ 30,000. Koguo nĩ kũmaanisha andũ acio marathiĩ magĩkũraga nĩ mararorwo. Mbere ya tuthiĩte mwena ũrĩa ũngĩ wĩ mũcoki, harĩ na mũthikĩrĩria ũmwe kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ wĩtagwo Magisoni aranjĩra ngũrie nĩ kũrĩ na insurance ĩno ĩrĩa kana marĩhi maya ma ngari marĩa marĩagwo nĩ insurance, ĩ mũndũ wĩna third cover rĩ, marĩhi maya marĩtaragwo atĩa? Mũndũ ũyũ ũroya ĩtagwo third cover, arĩkoragwo agĩtarĩrwo atĩa na nũ wĩna ũigĩrĩrĩki ũcio? Reke twambe tũmenye atĩrĩ, ĩno 2.5% ĩna limit ya 5,000 nginya 100,000 rĩ, onokorwo ũrĩhaga third party cover kana ĩyo tũreta comprehensive, ciothe cioyagwo nĩ insurance. Koguo nĩ kambuni cia insurance cirĩoyaga kĩ mbia ici. Koguo kĩrĩa ona ngugaga, andũ aya mararĩhaga comprehensive tondũ ĩrĩ goro hanini rĩ, marora nĩ mararĩha 2.5% rĩ, rĩngĩ tuge nĩ 100,000 rĩ, ũgacoka insurance nĩ wagĩrĩire kũrĩha ningĩ 100,000 rĩ, no mũndũ ũcio ararĩha 200,000. Koguo nĩ akuga atĩrĩrĩ, niĩ reke ndĩhe igoti rĩrĩ rĩa 2.5% kana in between 5,000 na 100,000, na ndĩhe tũbia tũnini kĩ insurance. Koguo mũndũ ũrahotaga kũrĩha comprehensive nĩ ũkuona agĩthiĩ kĩ third party. Party. Na nĩ tũĩ wega comprehensive yugaga ngari yaku ĩkĩhutio nĩ ũkũrĩhwo, no third party ĩkoragwo tu ĩgĩcugurĩkĩra mũndũ ũcio, mũndũ ũrĩa ũrathiĩ na kĩ na bara. Koguo nĩwona nĩ akũhinyĩrĩka, no ona ũrĩ third party ũrĩrĩhagĩra through insurance. Ĩĩ. Nĩ ngatho mũno. Nĩ ihinda rĩega tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, tũigue nao Mũcoki marauga atĩa. Mũcoki. Thengiũ mũno, ngatho cia mwanya wa mbui na ithuĩ tũterebe mũno. Bwana Mwenda, ngwanjia nawe. Ah, nĩ mendekithia marĩkũ mũtanyĩte gũkorwo mũkĩhana, tondũ ona inyuĩ nĩ njũĩ nĩ mũbangĩirwo handũ nĩgetha ikundi ici igĩthiĩ na mbere na kũheana mawoni macio, ona inyuĩ mũrĩ ta sekta ya ũkui wa mũingĩ na matatũ mũkorwo mũkĩheana mawoni manyu? Nĩ twatwarĩte mendekithia maitũ kũrĩa parliament, tweteire mũthenya wa gũgathiĩ kũrĩ present kana kũmatwara mandĩkithia macio. Twĩ ciama organization nyingĩ kuma Kenya KTA, Kenya Transport Organization ya Mombatha ĩkoragwo na marori, kuna na Federation of Public Transport ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Mũkabana, nayo nĩ ĩgatwara, na ithuĩ nĩ tũgatwara tũnyitanĩte twĩ transport industry, na tũgatwara twĩ ithuothe hamwe. Na malalamishi maitũ ma andũ a trucks kana andũ a, na andũ a matatũ na andũ a ngari nini mothe mathiĩte kũhanana, tondũ kũringana na gĩthikĩri haha ũrĩa Wambui ekugaga ũhoro wa third party kana comprehensive, ndĩrĩ handũ ĩrokĩra. Mbeca iria ũrĩhaga nĩ kuongererwo ũrongererwo he kĩrĩa ũrĩhaga, na ingiuga nĩ kuga atĩ wakorwo ũrarĩhaga, nĩ tuge 100,000, ta rĩu matatũ ĩrĩ ĩmwe ĩkĩrĩha ciringi 24,000, ũngĩ multiply by 12 nĩ 200,000 ma mbeca, wongerere 100,000 igũrũ. Ũguo nĩguo ũrerwo nĩ thirikari atĩ mwaka mũgima nĩ ũrĩrĩhaga 300,000 ma mbeca, na icio 200,000 ma kĩndũ ĩkoragwo ĩ third party. Na third party ũmenye ĩrũgamagĩrĩra ũcio ũngĩ, ndĩrũgamagĩrĩra mwene ngari. Koguo ĩ comprehensive ĩroka 400,000 ma mbeca iria citangĩoneka. He andũ makoragwo na pickup, mũndũ arutaga wĩra wa gũthiĩ gũtuĩra mahuti tu. Nake kwĩ mũndũ ũngĩ ũkoragwo na gakari gaka kanini, ũcio nĩ mũthuri mũkũrũ, athiaga rĩngĩ kũgĩra ndawa hĩndĩ ya arenda gũthiĩ thibitarĩ kana kĩ, aikaraga na gũkũ icagi-inĩ. Nake nĩ wamwĩkĩrĩra ngari ĩyo ĩkwo variation, nĩyo ũkũiguaga bwana Mwangi akiuga harĩa hatũrigithĩtie na hena kĩriga nĩ atĩ ta rĩu ũngĩrwo kanisani haha hena njiguire Mwangi agĩtarĩ no ndarahota gũtarĩ kũmenya atĩ itonga nĩcio irabĩbirwo, athĩni marahinyĩrĩrio. Mũndũ wĩna VX ya mirioni 15 arendwo arĩhe 100,000, no mũndũ wa ka Probox arendwo arĩhe o 100,000. To ka Probox ũngĩgeka variation kaumaga 1.2 1 point, ũngĩka 2% yako igũkorwo around icio mbeca icio cia 100,000-inĩ. Koguo mũndũ ũcio ekũrĩha 100,000, na ci 100,000 arĩha ũndũ ũmwe na mũndũ ũrĩa wa VX, mũndũ ũrĩa ũragũra ngari ya mirioni 24. Korwo nĩ kũiganania matare, korwo nĩ ũiganania ũrendagwo, mangĩrakiugire atĩrĩ ngari ya kuma 1 mirioni nginya 2 mirioni ĩkũrĩha ũũ, ngari ya 2 mirioni nginya 4 mirioni ĩkũrĩha ũũ, ngari ya 5 mirioni gũthiĩ ici ĩkũrĩha ũũ. Ũcio nĩho tũngĩrakiuga atĩrĩ andũ aya nĩ marora rĩ, nĩ mararorire marona. No ndĩrenda gũkwĩra haha he kĩihũ kiumbĩke, tondũ ũngĩrora maũndũ maya mothe ũrona andũ megũtwara mandĩkithia mega maũndũ mothe, tũthiĩ mũcoke moke maikare andũ arĩa thĩ, tondũ ambunge arĩa tũkoragwo nao aingĩ ti nĩ pro Wanjikũ. Wona magĩthurwo kaingĩ nyonaga marĩaga gĩtheri. Mathiaga handũ hena gakioksi makoiga mekĩrwo gĩtheri. Makarĩa nginya ngumu na makarũma hĩndĩ ĩyo. Nginya ngumu, mathiaga gakioksi-inĩ makora kangumu. Ona nĩ ũgũkora mũndũ akĩnyua nginya iria onerwo nĩ ithũku, ndĩti nĩ thũku, akoiga wacha ni taste hii ni yetu, unajua mimi nimezoea. Akameria kaba akanyue gatawa, athiĩ thibitarĩ mũthenya ũyũ ũngĩ, no atĩ oneke nĩ mũwanjikũ. No arĩkia kũingĩra mbunge, tint thimũ ciothe igacenjia, matũ makahinga. Mũndũ ũcio na rĩngĩ wahota gũkora andũ aingĩ me mbunge ĩyo nĩ a rita rĩa mbere, na no ũmũrie kĩũria, ũmũrie atĩrĩrĩ, ĩ we ũhoro wa third party ĩno, tondũ mbere ũtanakĩgũra gĩkari gĩkĩ kĩnene ũrathiaga na gakari kanini, nĩ ũraiguaga gagĩkũhutia kau kanini, tondũ thutha wa mĩaka 3 ndwakĩrĩ mbunge warĩ gũkũ. Ũgakora thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene mũno nĩ gũkorwo arĩa tũtũmaga mbunge aingĩ tũtiũĩ kana tũmatũmaga mbunge mathi meke maũndũ marĩa o marona nĩ mega kana nĩ marĩa ithuĩ tũraigua nĩ mega kũrĩ ithuĩ. Tondũ rĩu ta rĩu hau ũngĩrora okorwo nĩ ngari ici cirothe irerwo rĩ, ngari rĩ na ndũthutaga wĩra nayo ĩ gwaku nyũmba rĩ, werwo ũrĩhĩre nĩ variation ĩno ĩgwĩkwo rĩ, nĩ ũrĩkaga variation, agakwĩra ngari ĩno yaku nĩ ya variation ya mbeca cigana ũna, ĩrĩa ĩroragwo nakĩ, okorwo nĩ kanisanisani, okorwo nĩ ka pickup ka 1200. Karĩroragwo nake gakerwo atĩrĩrĩ, gaka nĩ gakuma between valuation ya kuma haha nginya haha, nĩguo tũkũhe kĩrathi kĩa 5,000, nĩguo tũkũhe kĩrathi kĩa 20,000, nĩguo tũkũhe kĩrathi. Marauga kambuni cia insurance nĩcio irĩkaga valuation ĩyo. Andũ a valuation nĩ mahanaine na andũ a mathabu na mawakiri, maroraga kĩndũ ũguo na maitho. Na maitho akwĩra gĩkĩ nĩ kĩa mbeca cigana ũna. Rĩu mũndũ ũrĩa ũgũkua haha nĩ Wanjikũ, mũndũ ũrĩa ũrakua mũrigo ũyũ wothe nĩ Wanjikũ. Kaĩ mũcoki ũtarĩ wathiĩ ũkekĩrwo ngari valuation, ũkerwo ngari ĩno ĩngiuma 2 mirioni, ũkageria nginya kũmĩendia 1.5 ĩkarema, no ũmĩendirie 1 mirioni, tondũ karatathi karĩa we aroraga kũgũrũ wekĩrĩte rĩu akauga kũgũrũ nderĩtwo cukuru nĩ kwa mbeca ici, gĩcicio gĩkĩ nĩ tint gĩagĩrĩire ũũ, ngari model sijui, akarutithania mathabu, akarutithania na model na harĩa ĩkinyĩte, akauga valuation nĩ weyo. But in the real sense, na gũkũ nja rĩ, ngari ĩyo model ĩyo rĩ ndĩrĩ kuo. Ta rĩu ingĩkwĩra 504 rĩ kana 404 rĩ, na cikuo na gũkũ icagi-inĩ rĩ, ikũheo valuation ya mbeca cigana? Ũkĩmĩka valuation rĩ, ũkamĩtĩka kana ũkamĩrorania na 5 na 506 ĩrĩa ĩkuo na manufacturer na ibuku rĩrĩa mathomaga, akiuga ĩno ĩna mĩaka 20, mĩaka 20 ndibaraga sijui mbeca cigana ũna, yagĩrĩirwo nĩ kuma ũũ, ĩno ĩroima 7 mirioni rĩu ĩrĩa ĩkuo, ũngĩmĩeheria mathabu maya na maya yagĩrĩirwo nĩ gũka 300,000. Gakari kau ũngĩthiĩ kwĩra mũndũ akũgũrĩre, egũkwĩra 70 na 80,000, na nĩ gagũkua mahuti na kũu gĩcagi-inĩ. Kĩmwena. Koguo ũndũ ũrĩa wĩho twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, biru ĩno nĩ tũgũthiĩ na andũ nĩ megũtwara mandĩkithia mothe, no haha nĩho rĩ nĩ ũkaririkana atĩ ndagĩka ya mũico tũgoka twĩrwo ti 2%. Nĩ twaigua marĩra inegene rĩothe ya Wanjikũ, kĩrĩro kĩa Wanjikũ nĩ twaigua, ĩu ti 2%. 2.5. 2.5%, twekĩra 1.5%, iria i 25% twekĩra 15%. Koguo kĩrĩro kĩa Wanjikũ nĩ twarora, no rĩu harĩa ngwenda kuga nĩ harĩa na hena mũtino nĩ haha. Ũrore atĩrĩrĩ, ngari ĩrĩa yumaga na namba cia Tanzania, Tanzania ĩrĩhaga o road license ya road maintenance ya Kenya tu, mbeca nini mũno boda-inĩ. Waru ndũkarĩhio, ndũrĩ na igoti, irio icio cio itikarĩhio, iria irauma Uganda igoka na number plate cia Uganda itikarĩhio. Na haha Kiambu na kũrĩa kũngĩ rĩ, matinathondekerwo kũrĩa mangĩgũra irio cia ngũkũ cia raithi, tondũ rĩu kĩrĩa kĩrĩa nĩ ngwĩciria thirikari ĩngĩreka ndagĩka ĩno, handũ ha kwamba gwetha mbeca gũkũ kũrĩ andũ arĩa matarĩ mbia, ĩngĩrathire ngarana ngarana, handũ ha gwaka nyũmba ici nene ĩratwĩra gũtwakĩra Nairobi, gũtwakĩra Kiambu. Kiambu mũndũ aikaraga gwake. Bwana Mũrang'a Mwenda, mũndũ aikaraga gwake. Reke twamba tũikĩrie hanini gũkinya hau tũkinyĩte, tũmenyithio mamwe ma matemo ma mohoro marĩa marathiĩ na mbere na tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria marĩa tũgũkũrehera ona cihanda thaa 7, ona twacokereria tũcokererie na mũndũ ũgwĩtwo Mwenda na Gatiba, tũkũmenya tũgwĩka andũ matikegere ngero. Embark on the adventure of a lifetime to exotic bush destinations with up to 30% discounts by View Travel. Relax in the wild surrounded by luxury as you witness the beauty of the Sarova Mara. Picture yourself surrounded by the sights and sounds of majestic wildlife. Enjoy thrilling game drives as you catch sight of the Big Five. All this for 33,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Get to experience endless adventures at the Sarova Shaba, where evenings are special. You'll enjoy traditional dance performances and bonfires as you wind down the day beneath star-studded skies for only 22,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Experience the wild like never before, courtesy of View Travel's massive discounts. Visit viewtravel.com and make your booking now. View Travel. Dream, explore, discover. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho, bamĩrĩ ya mũtwarithia wa nduthi David Duarte ũrĩa warathirwo gwĩtĩkĩra thikwo, mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 gũkuĩra ndemu-inĩ agĩtubĩra kaunti-inĩ ya Kitui, na mwaho wa Azimio kũgĩa nganja cia ũrĩa bũrũri ũkũgunĩka kumana na kwĩgiritania na ngwatanĩro ya NATO. Gũtirĩ mũndũ. Kaĩ ndĩkũ? Gũkũ nĩ Fahari Homes. Nona ndĩkũ niĩ ũkinyĩte? Gũkũ no wĩgwatĩre. Gũkũ gwĩtagwo Gĩthioko. Mũigana wa mĩgũnda nĩ 50 by 100. Nayo bei rĩ, ũroretwo kĩrĩu nĩ ciringi 140,000. 140,000. Na gũkũ nginya nĩ kũirige. Maĩ rĩ, ĩmarĩ. Thitima rĩ, ĩiria. Njahĩ ĩno. Njahĩ nĩ ndĩrenderio? Ndũrenderio, wendanĩirio na mũgũnda, we no kũgetha. Na nĩgetha wĩtĩkie tũtirĩ na itherũ rĩ, director, ta mũhe ũhoro. Ĩni, ũcio nĩ ũhoro wa ma. Marĩtwa makwa nĩ Benson Mũnana, director Fahari Homes, na onawe no tũkũrehe gũkũ wĩgwatĩre. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111. Gũkũ nĩ mũciĩ. Bwana, tuanze kulipa kadi sasa na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Angĩkorwo ũhũthagĩra matatũ gũthiĩ thabarĩ nguhĩ kana ndaihu, tigĩrĩra warĩha fare yaku na njĩra ya digital. Warĩha fare, tigĩrĩra nĩ wamũkĩra rĩthiti yaku thimũ-inĩ yaku, nĩguo atĩ kũngĩgĩa na ũndũ ũbatare kũrĩhwo nĩ insurance, rĩthiti yaku nĩyo ũira waku. Angĩkorwo nĩ ũrĩ na ngari ya ũkuui wa mũingĩ kana matatũ, nĩ ũrabatarania ũkorwo na njĩra ya thii ya kũrĩha tigiti kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩguo ũhĩtũkio kũheo insurance. Maũndũ rĩu nĩ digital. Aranĩria na mũndũ kana kambuni ĩrĩa ĩkwendagĩria insurance ũheo ũhoro makĩria. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ uge waku ũyũ na nĩkĩo twarikaga tũgĩgũtwara matũra-inĩ matiganĩte. Benson Mwenda nĩ chairman wa Matatu Transport Vehicles Association na tũrĩ na nginya Gatiba Gĩtaũ nĩ mũikari kuma kũrĩa Gatundu South. Mwenda nĩ ũkũrĩkagĩrĩria haha tũgĩtiriha ũrĩa ambunge makoragwo makĩhĩtũkia mawatho maya ona raia na ikundi itiganĩte gũkorwo marutĩte mawoni mao, mawoni maya makaga gũkuruhanio harĩ watho ũyũ. Na niho ngugaga kiria magoka na mandĩkithia makuga ũrĩa mekũrenga nĩ twekona nĩ twekona no rĩu ona kĩeha kĩrĩa ngakorwo nakĩo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ matumbĩ ma kuma Tanzania na Uganda rĩ na mũtongoria wa bũrũri ũrĩa mũhurũku ahũrirwo bara nene mũno haha nĩ kwĩrwo matumbĩ marauma Tanzania na Uganda makanina marĩa marĩ ma Kiambu na kĩrĩ macio nĩ twahonia kana nĩ mũrimũ tũkarehe mũnene na iria rĩkaingĩra bũrũri iria rĩa mũrĩmi ũrĩa ũrokĩra wa Gĩthũngũri kũrĩa njiarĩirwo rĩgwe bei. Koguo kĩrĩa niĩ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ bwana Mũcoki, bũrũri ũyũ kĩrĩa twagĩte nĩ kwĩrwo ma na bũrũri ũyũ ũrenda ma atĩ twambe tũmenye atĩrĩrĩ nyũmba ici tũrerwo cirakwo rĩ mangĩrambĩte gũthiĩ na gũkũ ngarangarani moe mũgũnda wa ĩka 300,000 magani maigo gũkũ nĩ kwa Perethira gũgakwo nyũmba nyingĩ na igakwo cukuru magacoka magaka police station na thibitarĩ magathi mwena ũrĩa ũngĩ makoiga mwena ũrĩa ũngĩ naguo nĩ wa cotton naguo gũgakwo gũkũ kũngĩ nĩ kwa apple gũkũ kũngĩ nĩ kwa kĩna gũkũ nĩ kũngĩ nĩ kwa mbembe macoka moima hau mathiĩ Eldoret makanyita magaka factory nene mũno ya mbembe ya mũtu ya mũrĩmi. Nĩguo rĩrĩ ũhoro ũyũ wa irio tũtindaga tũkĩnegena iroima Malawi iroima Tanzania iroima kũrĩa kũngĩ ciambe nyũmba icio mũndũ akathoma Nairobi andũ arĩa othe maikaraga mataũni-inĩ matarĩ mawĩra mararuta mathi magekwo interview we wĩ mũtwarithia wa kĩragita ũka we no ũhote gwaka barabara gũkũ we wĩ ndereba ũka nĩ ũrĩkuaga na meke example matigathiĩ benchmarking mabũrũri ma nanja mathi Kakusi ĩtondũ Kakusi ĩkĩrĩ o haha ndĩrĩ handũ haraihu mone Kakusi kana Ndaramea irĩmaga mĩgũnda mĩnene matũrĩte kũrĩ na mawĩra andũ aingĩ mũno mandĩkĩtwo kũu atĩ Kakusi ũmũthĩ ũyũ ĩngĩhingwo Thika nĩ yathira Kabati nĩ gwathira ĩkorwo nao no mathiĩ magĩkaga okorwo nĩ kũruta Turkana gũgekĩrwo mĩgũnda mĩnene tondũ ndagĩka ya mũico Kenyans tũrĩkinya andũ a kũhoya hoya tondũ rĩu tũkinyĩtio handũ ndĩronire andũ marara raini mũthenya mũgima magĩeterera maheo irio na nĩ ũĩ nginya mũgĩkũyũ tene ndaheagwo irio mũgĩkũyũ ndangĩetereire ũngĩamwĩra nĩ irio ũramũhe nĩ kũroraga rĩu ndagĩka ĩno mwana Mũcioki ũrore ndagĩka ĩno rĩu mũgĩkũyũ akinyĩte handũ wa kwara raini kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ nayo ĩno mbirũ ĩngĩhĩtũka kũrĩ andũ aingĩ mũno mũno megũkinya handũ nginya maremwo nĩ gũkĩraga irio na gũthomithia ciana ciao tũcoke ũhoro wa maharambĩ iria gũtarĩ mbia ciana ciage gũteithĩka koguo twagĩrĩirwo nĩ kũnyitana ithuothe inyuĩ andũ a media tũmũcokerie ngatho nĩguo mũreka tũrege mbirũ ĩno tũmĩre atĩrĩrĩ ĩkai kaũndũ ga kwananũra ũrĩa tax ĩngĩoneka kana ũrĩa tũngĩrogota mbeca nyingĩ no tũtikahihinye nyondo thiru iria ĩkuma thakame. Asante sana Bwana Gatiba. Ũngĩkorwo na mweke wa gũkorwo wĩna gĩikaro kana ũgĩikara thĩ na atongoria arĩa marĩ thirikari na arĩa marendekithia watho ũyũ wa kĩgĩna rĩ, mwena ũmwe thirikari nĩ kũbatara kũngania mbeca ĩ tondũ matũra-inĩ tũkwenda tuone mathibitarĩ, tuone kiriniki, tuone bara na igĩkĩrwo maramu iria cia kaunti, no nĩ ha mũingĩ ũkwĩnyitĩria nĩgetha tũkĩigananie maũndũ maya merĩ, thirikari ĩkĩũngania igoti mwena ũmwe no ningĩ mũingĩ ndũkahinyĩrĩrĩke mũno. Okay, thengio mũno Mũriũki wa Mũcoki. Wa mbere njuge mũrĩi na gĩciko ndamenyaga ũrĩa ũrarĩa na kara nĩ arahĩa. Tondũ kĩndũ kĩmwe rĩ, ngĩcokia kĩũria gĩaku rĩ, kwĩna nduthi nyingĩ mũno na gũkũ gwitũ Gatũndũ South na bũrũri mũgima andũ a rũma, na nduthi ici andũ amwe nĩ rũni moire nĩgetha magũre nduthi irĩkũ, nĩgetha magũre nduthi ici na moya rũni rũrũ rĩ, nĩ metereirwo kũrĩha. Na ndaiguĩte mwanake ũngĩ atigĩtie ciringi 10,000 arĩkie kũrĩha. 10,000 araremererwo biũ tondũ ona gĩa kũrĩa nĩ aragaga. Nduthi ĩyo aracokire ĩroka ĩrakuo. Ũnjĩre ĩyo nĩ hathara kana nĩ baita kwĩ mwanake ũcio. Rĩu rĩ, matũra maitũ hena Kuri, hena Gĩtwe, hena Rũbũri, hena kũndũ gwĩtagwo Mũtũngũrũ na hena Kĩrangi na matũra marĩa mothe marigicĩirie kũrĩa gwitũ Gatũndũ ya mũhuro. Anake aya nduthi rĩ, tondũ aingĩ nĩ ta gũtirania matiranĩtie nduthi ici tondũ maũndũ nĩ maritũhire rĩ, wona nduthi ici ciatiranio rĩ, anake aya megũcoka mathiĩ kũ? Tondũ Kĩbakĩ rĩrĩa okire agũithia tax cia nduthi ici, anake nĩ makenire mũno na makĩona mawĩra ma kũruta. No wona magoti maya wona mahetũkio, tũrahoya thirikari ndĩkahetũkie magoti maya tondũ wona mahetũkio anake aya, tondũ nĩwaigua nduthi nĩ ciringi 5,000 mwaka nduthi igoti. Rĩu mwanake ũyũ rĩ, na nginya gĩa kũrĩa ndarona rĩ, ekũhota atĩa kuona 5,000 mwaka? Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, mũrĩi na gĩciko ndamenyaga mũrĩi na moko nĩ arahĩa. Rĩu ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩrabatara nĩ mwananchi wa kawaida ethe kaũndũ gothe angĩka, tũgatiga kũrora ũndũ ũmwe, kaũndũ gothe ũrona ũngĩka kakũhe mbeca, ingĩra thĩinĩ wako, tũtukanie tũ maũndũ, ũgeka gaka, ũgeka kau kangĩ, ũgeka kau kangĩ, mũthenya ũkiuga nĩ gũthira rĩ, ũkarora ũkona ũrĩa kĩrĩa ũngĩkorwo ũhonoketie. Yani hinya ũyũ twĩ naguo especially ithuĩ mbeũ njĩthĩ rĩ, tũhũthĩre na njĩra cia kũrora haha na haha na haha, haha hakauma 3, hau hakauma 4, hau hakauma 5, ũtukũ ũgĩũka gũkinya rĩ, tũgakorwo nĩ twĩkĩte atĩa. Nayo thirikari nĩ ĩbatiĩ kũrora ũndũ ũmwe, tondũ no nginya wa mbere no nginya magoti marogotwo nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere. No magoti maya matigagĩũke ningĩ matũhinyĩrĩrie tũtuĩke atĩ tũrĩthikaga andũ makuĩte nĩ ũndũ wa ng'aragu. Rĩu nayo thirikari ĩke atĩrĩrĩ, nĩ harĩa heragwo atĩrĩrĩ, ogoka na ni njogoke, tũcemanie tũcemanie gatagatĩ. Rĩu koguo rĩ, thirikari tũtiramũgiria mũrogote igoti, tondũ bũrũri ndũngĩthiĩ na mbere gũtarĩ igoti. Na ningĩ tũtirenda na nĩ tũraigua ruo mũngĩhetũkia magoti maya na njĩra ĩtagĩrĩire mũtũhinyĩrĩrie, tondũ wa rĩrĩ ũkoragĩrĩra rĩngĩ mũtongoria kũrĩa nyama nĩ ta kũbucia, no mũndũ wa kawaida kũrĩa nyama ona no athiĩ akĩanagĩrĩra bũrũri mũgima nĩ arĩire nyama. Tondũ wa mbere mũndũ wa kawaida kuona mbeca nĩ gũkoragwo gwĩ thĩna mũno, no mũndũ wĩna mbeca nyingĩ yani nĩ aikaraga maica mega na ndangĩigua, yani ũgakorera ndaraigua tha ĩ tondũ ndaramenya ndũĩ ruo rũrĩa mwene, ruo rũrĩa mwene nĩguo Gĩkũyũ augire. Rĩu ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, thirikari tũrorerei magoti maya mũno, Bill ĩno mũtikae kũhetũkia, tondũ wona mwatũhetũkĩria magoti maya nĩ gũgũthũka biũ. Na wona tondũ nĩ thirikari nĩ ĩrũaga na ũici biũ, ũmenye nĩ gũkũiywo. Andũ nĩ mekũitwo, mũndũ arĩkinyaga handũ aga gĩa kũrĩa, agathiĩ akahuria kĩndũ kĩa mwenzake. Gũkĩrĩ mũndũ ũtangĩkueroreire, kwĩ mũndũ ũtangĩkueroreire, ũkarora mũndũ aga gĩa kũrĩa rĩ, athiĩ oya kĩndũ kĩene nĩgetha eke atĩa, ahũne. Rĩu koguo ngĩenda kuga atĩa, ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, tũgĩtiriha, tũgĩtiriha, ngĩtetera Wanjikũ wa boda boda tondũ nĩwe wekirwo campaign nake, ngĩtetera mwana ũrĩa ũrehagĩrwo mũgate o mũthenya, ngĩtetera mũndũ ũrĩa ũthũkũmaga ciringi 200 kana 3 kana 4 mũthenya, tondũ reke ngwĩre ona tũgĩtirihaga na gũkũ gĩcagi, tondũ nĩ wega kwaria ma, tondũ ti wega kwaga kwaria ũndũ ũrĩa wĩho. Na nĩkĩo njoire kanya ta gaka. Na gũkũ nĩ ũkoragĩrĩra mũndũ arathũkũma ciringi 300 mũthenya. Kana manathũkũmĩte nyingĩ. Ciringi ici Mũriũki wa Mũcoki ũngĩcigayania rĩ, mũndũ nĩ arĩgũra thabuni, mũndũ ũyũ nĩ arĩgũra mũtu, mũndũ ũyũ nĩ arĩgũra yani kĩndũ kĩngĩ, tondũ mũtũrĩre wĩ maũndũ maingĩ. 400 nĩ ũkuona mũndũ ũtangĩhota kũrera famĩlĩ na ahote gũtwarithia mũtũrĩre wega. Rĩu ngarora ngona atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩbatiĩ ĩrore ĩigananie maũndũ. Mũtũiguĩre tha twĩta Wanjiku kana Wanji wa kawaida, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twamũheire kĩ? Nĩ ithuĩ twamũheire kura. Asante. Koguo mũtũiguĩre tha, mũtige gũtũhetũkĩria magoti maritũ gĩthemba gĩkĩ. Thank you mũno. Ma Wambui, reke ngũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui nĩgetha aranĩrie na mũtaaramu witũ mũthenya wa ũmũthĩ mbere ya tũcokereirie gũtirĩha tũrĩkĩrĩrie uge waku. Nĩ ngatho Mũriũki, na ngwĩciria ona ithuĩ tũgũcoka hau hohoro wĩgiĩ kũrehe kana indo iria irauma mabũrũri-inĩ marĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro, nĩ tondũ nĩ twakorwo tũkĩona indo ta gĩtũngũrũ, indo ta waru, indo ta matumbĩ nĩ ciehereirio igoti. Ũũ atĩ ũkĩrehe indo ta icio hatirĩ igoti ũgũkorwo ũkĩrĩha. Na nĩ tũiguire kũrĩa kana kĩama kĩa mabengi kĩheana mawoni makĩo. Kĩũria kĩrĩa mauma nakĩo nĩ makinya maya tũratacũkia rĩ, nĩ atĩ tũtirenda kũnina thĩna mũciĩ. We ũngiuga atĩa? Thank you Wambui. Itanagũcokeria ũhoro wa matumbĩ na waru na gĩtũngũrũ rĩ, Kenya mbe ndĩre mũthuri ũrĩa ndĩmwĩre ona ithuĩ andũ a mathabu tũrĩ ahinyĩrĩrie nĩkĩ nĩ katiba gaka. Wa mbere he igoti tũrehutĩirio, tweragwo ngĩthiĩ niĩ gwĩka maũndũ makwa ngĩtarĩra andũ mathabu 2024 ndĩreragwo akorwo ndarĩhia less than 2024 ndikũrĩha kĩ igoti. Rĩu proposal ĩrĩa ĩrĩho icio nĩ twehutĩrio. Koguo nĩ kũmaanisha tũbia tũrĩa tũnini ndĩ ndĩrona rĩ, nĩ ndĩkaga atĩa? Nĩ ndĩrĩhagio igoti. Ha, ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Twacoka ũhoro wa matumbĩ rĩ, the previous government ya Uhuru Kenyatta rĩ, matumbĩ nĩ mokire mũno Kenya na gũkĩrehe thĩna gũkũ Kiambu mũno. Na after ambunge gũikara thĩ makĩona mekĩre igoti rĩa 25% rĩrĩa twĩtaga excise duty. Igoti rĩrĩ rĩarĩ rĩa kũgirĩrĩria matumbĩ kuma East Africa kũingĩra kũ Kenya. No nĩ tũrona proposal-inĩ ĩno 25% ĩyo ya excise duty nĩ yarutwo. Nĩ kũmaanisha matumbĩ magũkorwo magĩũka Kenya marĩ raithi, na nĩ kũmaanisha a Wanjiku arĩa marandirwo na ngũkũ cia gũkũ Kenya rĩ, nĩ makũ lose market. Itũngũrũ nacio taguo, itũngũrũ nĩ ciumaga mũno Tanzania, na nĩ ndĩrona mũrĩmi wa harĩa Kĩawara Nyĩrĩ ũrĩa ũrĩmaga itũngũrũ. Itũngũrũ ici ciehutĩrio excise duty ĩno ya 25% rĩ, nĩ kũmaanisha gũkorwo na itũngũrũ nyingĩ. Rĩu mũrĩmi ũyũ wa harĩa Nyĩrĩ nĩ agũkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Rora ona waru iria tũkũragia kĩ kũrĩa Nyandarũa. Nĩ ũkũririkana mwaka mũthiru ona he mũkawa augĩte atĩ waru cia gũkũ gwitũ ti nja, koguo marĩgĩra waru nakũ. Nĩ kũmaanisha kumania na hĩndĩ ĩyo aya nĩ mehutĩria ningĩ kĩwango kĩu gĩa 25%. Nĩ kũmaanisha waru cia kuma thĩ ingĩ nĩ cigwĩka atĩa. Hau nĩ kũmaanisha akulima aitũ, mũrĩmi wothe harĩa arĩ wakora ndiru na gĩtũngũrũ, matumbĩ na waru, baida ĩrĩa ũrĩgĩaga thaa ici nĩ ĩkũnyihĩrĩka. Ona ningĩ no njuge harĩ maũndũ mau ma waru na gĩtũngũrũ, no tũrore ocio na maũndũ mangĩ marokanĩria. Ũgũkora arĩmi aitũ amwe rĩmwe nĩ anake. Anake aya nĩ makoragwo na kĩndũ twĩtaga sports. Mathako maya mathakaga ma mĩbira rĩ, he igoti marakoretwo mehutĩrio. Rĩu ningĩ nĩ rĩrenda gũcokio. O toguo waru cirehutĩirio igoti rĩu rĩ, rĩu anake aya mĩbira ĩrĩa mathakaga rĩ, sports talent iria makoragwo nacio rĩ, na nĩũĩ matiĩkaga ĩrĩa ya kũmĩki biacara rĩ, nĩ gũkũria baranja rĩ, nĩ yeka atĩa? Nĩ yaingĩrĩrio. Koguo nĩ kũritũhĩria ĩraritũhĩria kĩ mũndũ wa kawaida. Ona to ũguo no tũthiĩ nginya na maũndũ mangĩ. Njuge ona ithuĩ andũ a mathabu Harĩ o maũndũ mangĩ mahinyĩrĩirie. Thirikari ĩno nĩ twamĩingĩririe na agenda yetagwo bottom up transformation agenda, na makiuga harĩ agenda ĩyo rĩ, ũndũ ũmwe wao nĩ universal health care. Na rĩu mũndũ wa kawaida wa kĩũmbe ũrĩa ũrenda kũigĩrĩra mbia athondeke thibitarĩ nĩguo ahote gũkinyĩra andũ, thibitarĩ ĩyo ũgĩaka ũrerwo akorwo ndĩ na itanda makĩria ma 50 nĩ tũrĩ gũtinagia igoti, na no equipment cia thibitarĩ na kũmĩihũria nĩ nyingĩ mũno. Koguo nĩ kũmaanisha overall hena maũndũ marathiĩ igũrũ gũkĩra ũrĩa magĩrĩire. No nyende ũtũhe kiugo gĩaku kĩa mũico tondũ ndĩrona ithaa nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Thank you. Ũhoro Wambui. wĩgiĩ ndereti ĩno. Thank you, Wambui. Katiba gaka karĩa karendwo kũrĩ ici trillion 4.2 nĩ katiba kena maũndũ mega na kwĩna maũndũ o harĩ ho mahinyĩrĩirie mwananchi. Kĩrĩa tũgwĩka rĩu nĩ to make sure atĩ nĩ twenyitanĩrĩria. Yes, maũndũ nĩ magũkorwo me mahinya, no nĩ tũrahope thirikari ĩno ũguo ĩthiĩte tũkũhope maũndũ maya ĩratũreherera mũico-inĩ nĩ magakorwo marĩ ma baida harĩ ithuĩ wananchi wa kawaida. Otherwise ndauga nĩ thengiũ mũno na kũheo kamwanya gaka gũtaũrĩra tũmaũndũ tũnini tũrĩa budget ĩno ĩraria hamwe. Thank you. Nĩ ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩoni, nĩ gũkorwo ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mathabu gũkũ bũrũri-inĩ, agĩkorwo agĩgĩtũtarĩria maũndũ matiganĩte ma megiĩ kana marĩa marĩ mendekithia-inĩ ma watho wa kĩgĩna kĩa mwaka ũyũ. Na nĩ twagĩkorwo tũkĩigua maũndũ matiganĩte kana mawoni matiganĩte megiĩ ndereti ĩno, ona makaya maingĩ marĩa makĩrĩ na Akenya na arĩa maragĩkorwo magĩgĩtũtarĩria kana marĩa maragĩkorwo na Akenya megiĩ ndereti ĩno ya watho wa kĩgĩna. Mũriũki ta ũrĩa wakĩigua nĩ atĩ mũrĩiga na gĩciko ndakĩmenyaga ũrĩa ũrarĩa na kara nĩ arakĩigua ruo kana nĩ arakĩhĩa. Na nĩ wakĩigua kuma mwena ũyũ ũngĩ wa studio kũrĩ na makaya maingĩ, nĩwona kuma kũrĩa matũra-inĩ nĩ ũrakĩigua Akenya nĩ maragĩkaya na njĩra nene nĩ tondũ wa ndereti ĩno. Mũcoki. Ndiĩ gatagatĩ kaitũ mũrĩ na gĩciko no na mũrĩ na kara no tondũ tũkĩrĩ na thuti ithuerĩ. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya. Hau nĩho tũgũkinyia niĩ mũkĩro ũyũ wa studio nyuma hamwe na Benson Mwenda nĩ wa kĩama kĩa ũkuui wa matatũ gũkũ bũrũri-inĩ na Gatiba Gĩtau. Thengiũ mũno harĩ mũndũ ũratwĩra tũhana wega, asante sana. Tũrĩkĩrie hau, tũcemanie rĩngĩ mũthenya wa kerĩ thĩinĩ wa uge waku kiuma twerekeire tũrongorerie ũhoro wĩgiĩ biacara na mũtaratara wa ũthondeki wa bajeti nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na mbere na gũtirĩhwo kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri. Koguo macio namo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndikĩru. Gĩa na mĩaraho mĩega. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Toguo Mũriũki agĩkorwo kana Mũcoki agĩkorwo agĩkiuga nĩ atĩ ĩno nĩ ndereti tũgũkorwo tũgĩtwarithia na mbere nĩ tondũ mũthenya wa kana kiumia twerekeire nĩrĩo budget ya bũrũri ĩgakorwo ĩgĩthomwo na nĩrĩo tũkamenya mwaka ũyũ ũngĩ mĩhuko itũ ĩgũkorwo ĩhana atĩa. Hau niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya kũrĩ mwerekeri witũ kana mũndũ ũrĩa ũgĩkoragwo agĩtũtereba, mũndũ ũgwĩtwo Julius Kareithi wa mũnene, nĩ tondũ wa wĩra mwega. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Tũcemanie kiumia twerekeire. Tũgũtige moko-inĩ ma Ikua wa Mbuci na mohoro ma Inoro mĩaraho.